Matharũ marĩ mbia. Matharũ me mbeca. O Jumatatũ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 2:15 Tũraria ũhoro wa gũtukania ũrĩmi. Ũhoro wa kũrĩma wendaga kwĩrutĩra passion. Tũgagũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi na indo ngũrani. Ũrĩmi nĩguo future ya bũrũri ũyũ. Tũgatigĩrĩra atĩ we mũrĩmi no ũmwe wĩna kaũndũ ũngĩinũkĩra nako, ti thĩinĩ wa kũndũ kũngĩ, nĩ haha thĩinĩ wa Inooro, thĩinĩ wa mũgambo wa mũrĩmi. Nĩ tũcemanie o Jumatatũ thaa 2:15. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa umuthi, ni rucini rwega, rucini rurathime. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirora muri kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, muri thayo thayo thayo. Ni tagwo Michael Njenga kuria gwitu mwe mutu manjitaga Njenga wa Mbuyu. Muthenya ni njugaga ni thayo ucio niguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa rũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ. Nĩ ndĩcokagĩra ũguo kaingĩ ma atĩ rekei tũige thayũ handũ hothe bũrũri ũyũ witũ wa rũma. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makoretwo makĩyumĩria thĩiniĩ mũno makĩria thĩiniĩ wa ũteti wa bũrũri ũyũ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gũgũkorwo gũkĩanjĩrĩria kĩndũ gĩtagwo mass voter registration. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ituo citiganĩte kuona ũrĩa ũhoro ũcio wothe ũragĩthiĩ na mbere. Andĩkĩtwo a mohoro manyagĩte kũndũ guothe bũrũri wa rũma. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ thĩiniĩ wa matũra maitũ, na kana andũ a IBC nĩ marĩkĩtie gũkinya ituo itiganĩte. No tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria icio nginya na atongoria arĩa twĩ nao thĩiniĩ wa studio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkĩanjĩrĩria twĩna mũthuri ti Bosco Mutenge. Karibu sana. Thank you mũno. Nĩngenaga mũno rĩrĩa twĩ nawe tukiunanĩra njũng'wa. Mũno mũno. Actually nĩ mũtũme na ngethi. Nĩ andũ a Embu. Mambere ngũkethia we specifically. Asante. Tondũ nĩ marakena mũno rĩrĩa makwĩgua karuthiomi kenge kaevo ga Kiembu. Gakiaria gũkũ Inooro. Atĩ wana andũ a Embu nĩ mararirikanwa. Kwĩ mũtumia wĩ varĩa Embu wĩtagwa Pastor Wanjuki. Na athuri angĩ vau ma pastors vau wa Embu, na atumia a kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwa Kiriarĩ. Marambĩrĩte ngũkethie mũno, na mũthenya twarĩ nawe aba nĩ mamvũrĩre thimũ nyingĩ mũno na matũma message andũ a Embu. Koguo nĩ marakena mũno nĩ ũrĩa tũrereithia. Ta mũthenya twereithirie maũndũ mega megiĩ economy, ũrĩa mũndũ akorwo bũrũri wetu ũgũcenjia, ũndũ wa mbara ino ciĩkuo cia Iran, cia Russia, na kũrĩa kwĩngĩ, na andũ magakena mũno rĩrĩa makuigua maũndũ mau. Wa kerĩ ngĩenda kuga turenda kuga pole tondũ weekend ĩno koretwo kwĩna ikuũ nyingĩ mũno. Mostly nĩ ũndũ wa accident ĩrĩa ĩreka kũrĩa Nyĩrĩ. Na maũndũ ma barabara gũkorwo cietũ ciĩna accident icio ti ũndũ ũrakenia andũ mũno, na nĩ tuonete thirikari nĩ ĩraretete ndeto cia gũkorwo kwĩna kamera cia gũkorwo maybe ikĩrorereria andũ arĩa marang'airĩra ngari mũno, kana mũndũ areka gũkorwo irresponsible barabara-rĩ. I think kau nĩ kaũndũ kangĩteithia, ona gũtuĩka andũ nĩ marakarũa makiuga ũhoro wa mbeca. Njenga nĩ mwĩkaru kũrĩa gwĩtagwa Europe, na rĩmwe ũkaroria mĩtugo yetu gũkũ ũgakombea na Europe gũkũ nĩ ta ũtukũ na mũthenya, tondũ vandũ vatena discipline ũkawethera andũ ikuũ irauka unnecessary. Rĩu koguo maũndũ mau nĩ marenda marorererwe na njĩra nene nĩgetha mĩtino ĩnyive barabara-rĩ. No ingĩ tũkavoya Ngai mũno makĩria athiĩ na mbere gũtũteithia, nĩ tondũ nĩ mavĩtia mũno, nĩ kĩeva mũno rĩrĩa ũkuona mũndũ ta rĩu mbeũ mbĩthĩ mũndũ akuĩte na gĩkuũ gĩtarerĩgĩrĩrĩtwe. Mũndũ mũno andũ aya anini nĩ twĩvokaga gũkathika aciari etũ, no rĩu rĩrĩa tũrathikwo nĩ aciari etũ nĩmo twĩgucaga. But generally nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũkora ũtwĩtĩte gũkũ. Thank you very much. Karibu, karibu. He mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Munyi. Munyi. Frank Munyi. Munyi. Wĩtaga wa Nyanya. Anyanya, wa Mbiru wa Nyanya. Kũrĩa Embu. Nĩ njũkaga na hau hao mũno, mũno, mũno. Kanitha wao wĩ hau wa Catholic. Nĩ njeraga na hau. In fact, Catholic Catholics igoro na andu onthe a Kristiano igoro ni makenu muno ni tondu wa Palm Sunday. Na Palm Sunday mostly tondu turathomithirwo uhoro wa Jesu uria akuitwo ni mvunda. You know, humility yo kana winyivio ucio wa Jesu niguo turavunjirwo twerwa atongoria etu ni menyivie. Maundu ma kurumana kureta ngui thiini wa Kenya. Atongoria etu ni merute kwinyivia kwi andu etu na riria maratungata nigetha bururi wetu wothe kuthie na mbere. Asante. Asante. Nitukurikira muno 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 hau hegie atongoria itu. Ombo nyoto karibu sana commissioner. Asante sana. Once a commissioner always. Always. Thikũ ici maranjĩta wakiri tondu wĩra ũcio wa commissioner nĩ wagĩthirire. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho tondũ wa kũnjĩta show ĩno ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambĩrĩrie also na kuga pole kũrĩ arĩa othe makuĩrĩirwo, family iria ikuĩrĩirwo nĩ mũtino ũrĩa wa barabara kũrĩa Nyĩrĩ. Na ningĩ njuge pole kũrĩ family ya mheshimiwa ũrĩa wa kũrĩa Karau, Mr. Kiaraho, kũrĩ the family na kũrĩ aikari othe a Ol Kalou, tũrauga pole sana na mĩoyo yao ĩro huruka na thayũ. Njoke njuge njenga kwĩna ngeithi nyingĩ mũno kũrĩ andũ a kuma kũrĩa gwitũ Maragwa, kuma Kĩmorori, gũthiĩ Makũyũ, gũthiĩ Kambiti, gũthiĩ Icagaki, gũthiĩ Ngĩnda, gũthiĩ Kamahuha, andũ othe mauga ndĩmũgeithie andũ a Kĩmũrĩ na mũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere wega. Na tũkauga twĩ ta bũrũri kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere. There is ũndũ very important. Ũmũthĩ nĩguo IEBC ĩrambĩrĩria mass voter registration. Na mbere nĩ tũronaga kwĩna a lot of adverts by the IEBC. Mĩaka ĩyo ya kabere nĩ tuonaga magĩka a lot of advertisement kũgeria kũhakikisha atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ moya kura. This time it has not been as serious ta ũrĩa ĩkoretwo hau kabere. Ndiũĩ kana nĩ mbeca matarĩ kana nĩ intentional, I don't know. No nĩ kwenda kwĩra youth aitũ nĩ wega mumĩre, arĩa matarĩ na kura moe kura, because Kenya itũ ndĩngĩcenjia kana ũtongoria witũ ndũngĩcenjia angĩkorwo tũtingĩoya itemi rĩu rĩa kuoya kura. Na ithuĩ twĩ ta team wa Mboinyũtũ kũrĩa gwitũ Maragwa nĩ tũreka campaign ĩyo ya Tuko Kadi. Tugĩte onokorwo IEBC matikĩoereire ũhoro ũcio mũno, ithuĩ nĩ tũwoereire, na ta mũthenya wa Wednesday nĩ tũgakorwo na campaign ĩyo nene mũno harĩa Keno. Nĩ tũrera youth othe maumĩre, nĩ tũkamaumagaria mathiĩ hau office cia IEBC mandĩkithio moe kura. Tondũ kama bila kadi ni pang'ang'a. Rĩu Gen Z nĩ mokĩte na ũndũ ũngĩ makauga bila kadi ni pang'ang'a. Hatirĩ bata wa gũtinda street-inĩ tũkĩdemonstrataga angĩkorwo tũtingĩthondeka mũthenya ũmwe wa kuoya kura nĩgetha tũkanahũra kura na nĩgetha tũhote gũcenjia Kenya itũ. So let people get serious, wajiandikishe. Na ningĩ tũkauga atĩrĩrĩ, kwĩna ibandĩ nyingĩ kwĩna andũ aingĩ mũno meyandĩkithĩtie kuoya ibandĩ no matirĩ maraheo ibandĩ icio. Tukoria department ya National Registration Bureau, the many people who have applied IDs maheo ID ciao nigetha mathiĩ makoe kura, tondu this is the time maga kuoya kura icio thaa ici, then the other time the line igũkorwo very slow, tondu thaa ici per ward kũheanĩtwo ta rĩu gwitũ Maragwa every ward ina 3 KIMS kit. After ici 30 days cia mass voter registration, kit icio tũtirĩ sure kana nĩ igũkorwo kũu. So the time to register is now. The next 30 days ni very critical andũ metĩkĩre kuoya kura. Koguo nao National Registration Bureau marekererie ibandĩ cia arĩa ma-applyĩte nĩgetha mahote ku make the next step. So nĩ gũkũ need gũkorwo na that clarion call, the leaders mamobilize andũ, the leaders mekĩre pressure kũrĩa kwa National Registration Bureau nĩgetha youth aya mone ibandĩ. Ona kuoya gĩbandĩ rĩ, to kura mũndũ egũthiĩ kuoya, nĩ ekũhota kuona mawĩra, nĩ ekũhota gwĩka maũndũ mangĩ. Ona thikũ ici HELB arĩa me thukuru matiraheo matarĩ na gĩbandĩ. Koguo it is important National Registration Bureau marekererie ibandĩ ici nĩgetha youth aitũ mahote gwĩka maũndũ mao. Ndĩrarĩ na atumia, he mũirĩtu witũ ũkuĩte wĩtagwo Bona kũrĩa gwitũ Mwĩguto. Gwitũ Mwĩguto nĩtũhũrĩtwo nĩ ikuũ nyingĩ mũno in the span of about 3 weeks. Hau haitũ hakuĩtwo nĩ andũ aingĩ mũno. Mũirĩtu ũgwĩtwo Bona twĩ macakainĩ atumia maranjĩta wakiri Na marahe ũhoro ũcio mũno mũno wa ibandĩ, ciana nĩcio ire ibandĩ, nĩ ciathire ikĩandĩkithia ibandĩ, no ibandĩ gũtirĩ. Na magacoka magatũhe ũhoro wa ibandĩ iria irauma, atĩ ona wathiĩ bengi nĩ ciathire ikĩandĩkithia ibandĩ, no ibandĩ gũtirĩ. Na magacoka magatũhe ũhoro wa ibandĩ iria irauma, atĩ ona wathiĩ bengi gĩkaregwo, tondũ namba ĩrĩa ĩho wathiĩ kũneana gĩkaregwo. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũno, nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra ona kĩwatho ũũ nĩ kuga atĩa na mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. Karibu sana wakili Boniface Nyamu. Asante sana, nyambe ngeithie mwiroreri na o ta hau ũguo mekwambĩtie, nyambe ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ andũ acio marahurũkirio nĩ mũtino ũcio wa kũrĩa Nyĩrĩ, na ningĩ andũ a kũrĩa Nyandarua nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũmbunge wao wĩtagwo Kĩaraho. Kumania na hau ũguo, Njenga nĩ ngũtũmĩtwo ngeithi-inĩ andũ a Kasarani, na Kasarani ĩkoragwo ĩrĩ constituency ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Nairobi, na ĩrĩa ĩrĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi, tondũ yumĩte kĩanda wa Kamuru, ĩgoka Kamuru, ĩgoka handũ hetagwo 26, ĩgoka Ruai, ĩgoka handũ hetagwo Coka, ĩgoka handũ hetagwo Njirũ, ĩgathiĩ ũguo nginya Kayole Junction, ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Maili Saba, kũndũ gwĩtagwo Mwengenye, ĩgoka Mwiki, ĩgoka Maji Mazuri, ĩgoka Kasarani, yambatĩte ũguo nginya kũndũ gwĩtagwo Seasons, ĩgoka ĩkarĩkĩrĩria haha Ngũmba Thika Road. Koguo andũ acio nĩmekũndũmĩire ndũmĩrĩri nyingĩ, ndihota kũmagweta o mũndũ na ngeithi ciake, koguo metĩkĩre ndakinyia ngeithi. Ũndũ ũcio ũngĩ njĩre andũ especially a gũkũ Nairobi, rĩu ndikwenda kwarĩria Kenya yothe, ngwenda kwarĩria andũ a Nairobi, ndĩmere nĩ meyumĩrie especially andũ aya maraigua rũthiomi rũrũ tũraria, tondũ ndĩrauga ũguo nĩkĩ? Njenga kuma devolution yokire 2013, twĩna mĩaka tũthiĩte kũrora mĩaka gĩbaũ, nĩ twaremirwo nĩ kũiyũkia Nairobi, na ithuĩ nĩ aingĩ in terms of biacara gũkũ Nairobi. Koguo ndĩmere andũ aitũ arĩa maikara gũkũ Nairobi na mathiaga gũthurana gĩcagi, nĩ matige gwĩka ũguo. Kũrĩa kwa Wambui, o either way mũndũ ũrĩa ũrĩtuĩka gavana wa Murang'a no mũndũ wa Murang'a, no mũndũ wĩtagwo Kamau kana Njoroge kana Mwangi. Kũrĩa kwa Mũtegi Embu, mũndũ ũrĩa ũrĩtuĩka gavana no mũndũ wa kĩ? Wa Embu. No gũkũ Nairobi tiguo kũhana. Na twĩre nginya arĩa makuhĩrĩirie gũkũ Nairobi harĩa Gĩthũrai, gũkũ na gũkũ hakuhĩ Gĩkũyũ, na gũkũ kwanyu ũguo, nĩ macoka coke ũguo, tuone kana nĩ tũkũhonokia Nairobi, tondũ Nairobi ũrĩa ĩrathiĩ ndĩrathiĩ wega. Otherwise njĩre Gen Z, o ũguo mwerũ, tafadhali ĩtĩkĩrai kũregister, na campaign ĩno yetwo Niko Card nĩ campaign njega mũno, no ndĩmwĩre social media itheri na hashtag citheri itingĩteithia. Hashtag na social media no nginya irũmĩrĩrwo nĩ ciĩko, nĩgetha tũhote gũkorwo na numbers. Na reke ngwĩre Njenga, andũ meciragia gĩthurano gĩthiragĩra harĩa ha gũikia kura, na tiguo. Niĩ no ngwĩre IEBC yarĩkia mass voter registration, tuone numbers tũmenye kwa Wambui Murang'a andũ arĩa maraingĩrire voter register-inĩ erũ nĩ 100,000, tũmenye kwa Mũtegi Embu arĩa maingĩrĩte register-inĩ nĩ 200,000 for example, kwĩra Kĩrĩnyaga tũmenye nĩ 50,000, Nairobi nĩ 300,000. Nĩ tũkahota gwĩka mathabu tũmenye gĩthurano gĩkĩ gĩgatilti mwena ũrĩkũ. Koguo matikoere ũndũ ũyũ na itherũ, na tondũ twĩ hatĩka-inĩ metĩkĩre kwĩyumĩria nĩgetha tũkahatũka. Terethera arĩa marerorera, tondũ gwa kahinda gaka rĩ, andũ aingĩ arĩa akũrũ makĩrĩ na ibandĩ na nĩ moete manaikia kura. Ta reke twarĩrie mbeũ njĩthĩ ĩno yũkĩte na ũhoro ũyũ wa Niko Card, tondũ Niko Card nĩ ya mbeũ njĩthĩ, ti itũ ithuĩ, ti itũ. Ta mere the process ĩrĩa ĩho kuma ũmũthĩ nĩ atĩa kwagĩrĩirwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka. Kuma ũmũthĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ kaũndũ simple mũno. Akorwo wĩna gĩbandĩ na wĩ Gen Z, no kwĩyumĩria hau hanyu wodi ĩrĩa ĩ hau hanyu hakuhĩ na hau hanyu. Ta rĩu for example gwitũ no wĩyumĩrie hau Kasarani Primary School, mũndũ wĩ Rwai eyumĩrie harĩa Rwai Primary School, mũndũ wĩ Njirũ eyumĩrie Njirũ. Mathiĩ nĩ megũkora clerks hau ũguo mena tũnyamũ tũtũ twĩtagwo tũ KIEMS kit, na nĩ tũ computer tũu tũnini. No details ciaku ikũihũrio na woe irore ciaku na ũtuĩke mũikia wa kura. Na maririkane gũkũ kũregister ti gũcenjia kura, nĩ kũregister mũndũ mwerũ. Gũcenjia kura bado iracenjerio o kũrĩa headquarter ya constituency. Na nĩ tũrĩ na andũ thikũ ici thate, tondũ andũ especially kũndũ ta gwitũ Kasarani nĩ mararamikaga makauga mũndũ ũrenda kwĩyandĩkithia kura e Kamuru, no headquarter ya Kasarani ĩkoragwo ha Kasarani hakuhĩ na borithi. Makauga thabarĩ ĩyo gũthiĩ na gũcoka Mundu ni atumagira hakuhi 1,000. Riu ukona gutikona motivation iyo ni undu wa cost iyo, na nwi andu ni magikinyaga handu makenda kuga kuona ta ona guthurana ta gutaramateithia. Koguo hau hakuhi ni hega ndimere mathie ma register na matigirire ni mwa register no confirm na thimu yaku umenye kana no ingira register. Ta riu ni confirmite na ngamenya details yakwa ci sawa, na ndimere ona tuma haha tutikuhuruka ni tugwikira ngari bana. Ithuĩ ni ndĩ wa kĩama kĩa DCP na ndĩ official gũkũ Nairobi, nĩ tũgũthiũrũrũka na ngari ciĩna speaker o tũkĩmaririkanagia, tondũ ona mũikamba akinyire no gũikara akĩragwo nova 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 nginya agĩkinya. Koguo nao mbeũ njĩthĩ rĩmwe ndimablamaga, tondũ nĩ nyonaga ta makuaga ngoro makona ona mathurana rĩ kura ciao itikauntaga. No tũramera matigakue ngoro, gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 nĩ gĩgũkorwo kĩ defining mũno na kura ciao nĩ ikamata. Wa mũico niko kadi he andũ marenda kũmĩkĩra siasa na nĩ ma nĩ ya Gen Z, no twambe twĩtĩkanie niko kadi nĩ ya Gen Z, no ti campaign ya gũthurana, nĩ campaign ya kuoya kura. Koguo niĩ ndĩ mũndũ wa one term rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũgirio ngĩragwo atĩ nĩndĩramĩ politicize, atĩ nĩndĩrenda kũmĩ hijack kuma kwĩ Gen Z. No tamu maratũmĩra ya kĩ Gen Z, no tutũrĩte tugĩte andũ nĩ moe kura na mũtegi nĩ egwĩtĩkania naniĩ. Na gũtikerwo atĩ nĩ ya one term kana nĩ ya two term. Reke twambe tũnyitane tũrĩ ithuothe one term na two term, twĩre andũ moe kura, marĩkia kuoya kura ciahingwo rĩ, rĩu twĩrane o mũndũ nĩ athiĩ nyũmba yao ya nyina nake ũyũ ũngĩ ya nyina, rĩu tũcindane. No nĩ gũtige gũkorwo na competition atĩ who owns phrase ĩno ya tuko kadi. Mutegi, mbeũ ĩno njĩthĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ateti nĩ matige kwĩnyitĩrĩra atĩ maraiya indo ciothe nginya phrases cia mbeũ njĩthĩ, na makauga atĩrĩrĩ mena maũndũ matatũ. Tuko kadi, tondũ nĩ ndĩraikarire haha na mbeũ njĩthĩ, he kairĩtu ndĩraikarire nako ka kuma Ngong'o, gegwĩtwo Mũrugi, karanjĩra niko kadi nĩ faces ithatũ: tuchukue kura, macoke mathiĩ face ĩyo ĩngĩ ya tupige kura, macoke maingĩre face ya mũico ya tulinde kura. Marauga matikauma thĩinĩ wa ceceni icio na matiagĩrĩirwo kuma maikia kĩrĩa maikia kura. Yet again ona tukimakomendaga mũno mũno nĩ ũrĩa maraumĩra kuoya kura ciao, nĩ tũrakinya handũ tũkaririkana 2022 andũ arĩa matũgũithirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ 8 milioni. Andũ 8 milioni mataumire gũikia kura. Haha atĩ ona tũkiugaga Gen Z kiumĩrei na arĩa angĩ kiumĩrei, yet kwĩ mũndũ ũikarĩte mũciĩ ũratwĩrora rĩu no ndaikirie kura. Ũguo wauga nĩ ũma Njenga. Mbere ngakũrua kwĩ mwanake ũcio waretire kĩrĩa niko kadi, etagwo Alan Sademba. Is a photographer, a young man. IEBC mabatiĩ kũmũcokeria ngatho na mamuve kĩmanja kĩa part ya mbeca iria maraigĩte cia civic education, 538 million iria maraigĩte cia gwĩka civic education. Acerehũrĩrwo kanyamũ. Mamũrũmĩre kanyamũ mamũnengere, tondũ civic education mwanake ũyũ nĩwamĩka na njĩra raithi mũno. Araukire auga niko kandi, riu wana mundu wikwa UDA, wana mundu wikwa Jubilee, wana mundu wikwa DCP, othe marauga tuko kadi. And I agree with vile wakili anasema. No naeretekana na wakili uguo arauga atiriri, I think woguo auga, tondu karoria 2022, out of 22 million registered voters is only 14 million maumire wikia kura, na ukathuthuria makiria mbeu mbithi nio mataumire wikia kura, tondu rimwe mauga ni matere mwivoko ni athie wikia yake na guti undu ugacenjia. I mean, riu mamenye uria mabatie gukora makimenya makiuga uguo na ukaria na kithungu, the bad leaders are voted by the good citizens who do not vote. Mundu ati atongoria aria acoku thiini wa bururi kundu kuonthe thiini wa nthi yonthe, atongoria aria acoku mekagirwo itiri ni wananchi aria ega matagendaga gwikia kura. Nuraigua? Koguo niko kandi uguo arauga, it one thing was a kandi ya kura and there's another thing wikia kandi yo ndetheri ketha urute mutongoria uria urikate utarenda. Wa kairi, mawakiri aba nĩ na nĩ ũma Kenya itongoragua by the rule of law kana nĩ katiba. Wanokarakara ukirauga riu Njenga, riu torwo kwa Njenga nĩ kamũtongoria ũyũ ndiramwenda, ugira tumbara ukirarakara na kuu gwaku uthiite wikia kura umurute, guti undu weka. Wanokarakara ona ugeka protest maita megana Tiga no ngana rurumirire njira ya sheria ta ruta mbunge guthi mukoro through signatures kana weterere kura cia kinya uthi wike atia wikie umurute through wikia kura gutie vindi ungicenjia Kenya ungicenjia mutongoria uria kuthura thiini wa governance ka thiini wa Kenya utarumiririte sheria ya democracy ira tukoretwo tukivuthira guoca kura gwikia kura wana mamithembe wakairi ngauga atiriri nina ikuga IEBC mave mwanake uretwa Ademba tubeca tunini kana mamwandike IEBC aitagwa ndui ambassador wa ndeto icio cia ndui cia wikia kura. I mean that gentleman namonia another day TV ria akiuga kenda wira tureno kugukora mundu ndae wira na niwe votora no acokaniria Kenya onthe vamwe IEBC ni mutu ambassador wako wa civic education uguo niguo ngiuga wakairi IEBC tunaye kumauria guo tukinaye kumaruta mavitia ninaenda kumacokeria ngatho tondu umuthi ni kuratuika ni ma aratuika nyingi ni responsibility yao gesheria nenda kumacokeria ngatho tondu nironia makiuga ni marenda kuthie na ku university college iri ma ward level kanithari na ku matura na ku andu mari tondu ku nikuo kura ku nikuo aria marenda kwandikithwo kura nikuo mari undu wingi unenda gucokeria vura ugite vura ivandi thirikari ni irenda irutanirie makiria uvoro wa kinya wakorani na kuwa andu acio marathi gwacorwo ivandi marathi gwacorwo kura wanakuma vile rwendo ivandi ini ketha gutigatuike riu kwi mundu wina kivandi giake ki vandu na ndaneka ate ndanoca no te wavo responsibility ya mwananchi ni riri ndungikora wananjitire gwoca kivandi ukirathi ugirakira ukirega guthi ukirathi gwoca tondu ukathi kuroria record cia thirikari kwina ivandi nyingi muno ciendwe ciikuria itaimbose na niguo netikania na wakiri uguo marauga atiriri ni kavinda ka twicirira uguo tugucenjia bururi wetu thuru gwoca kura na tugikia kura na vara 2027 tuthinjana kaugi tutigauka kwirirwa riu tumuiguire kieva kaka kana gacingo matha riu maundu maviti maria tukoretwo tugika uyu no rugama maita mengi muno riu tumuiguire kieva tumuikie. I mean muno maviti maria tukoretwo twinamo bunge thina cietu ira nyingi muno thiini wa Kenya solution yacio ci varia mbunge niki riria twanegena tukiuga uvoro wa debt ceiling ambunge ano mekaga atia mongagirira thire uria wetu ugakora thirikari ni iretikirwo gwoca ndui thire makiria na tikuhambia ndeto icio ciambia thaino ciambiririe kuo vindi ya Kibaki yauka vindi ya Uhuru wana vindi ya president though tuyonu lately thirikari ya Kenya Kwanza igioca mikana nekageria gukora ina njira imwe cietagwo na kithungu creative method cia gukora igioca mbeca cia guthondeka maendeleo kwa mfano kugeria kwendia indo iria taru asset iria thirikari nacio ta KPC ona gukora kwina maundu maiku mararĩrĩrwo ma this and that not thirikari yakora nĩ irendia kindu ta Safaricom shares ugeta andu through Nairobi Stock Exchange andu makagura shares cia kambuni ira cia KPC thirikari igocania mbeca nigetha ivote kuthondekera wananchi maendeleo. Iyo ni a very creative way other than kung'aira aria onthe watwenda maroni tukang'aira ku kwi athungu aria na China riria maroni maroka na ma mbeca ci iguru. Koguo ukethira rĩrĩa ngugaga tukithura atongoria tumathimane na makabiru na tumarorie wega thiini wa mostly ya njumbe aria makuthurwa ni turorie atongoria turorie track record ya mundu turorie mundu wi na vau kabere riria ai pastor kanithari no aricaga mbia cia kanitha riria ai thirikari ri no ayaga mbia cia thirikari riria arai civwe aikire atia. I mean maundu muno mauranda twikire kithimi kia mundu uria turathura na twanginya andu nimanegena muno makauga tutirenda andu acio athomu muno andu gukora me athomu mundu ari muthomu muno ena character mbega ti kwae mucoku mundu onake ana gukora tai muthomu na ena basic education ira irendeka na meciria make na ugi wa muciarire ukona maundu maria arera wananchi agwikira wananchi ni maundu mangiteithia wananchi. I think tumaundu tu nitu turenda turorie na tutige tutigatuike tura taru andu akirima no amende kumera nimbe rimwe andu akirima kieva nona turenda kuthurana na emotions na marakara turenda tue twauga tuite kuruta njenga koguo njenga ni arutwo ona kwa ni ngui kurugama kana ni mundu wa muthemba uriku bata turute u njenga. I mean ni twika uguo after miaka iri tukiranja kurira ni ari ugoro wa MCA ugoro wa munjumbe na maundu ma mithemba yo nigetha riu turorie nginya atongoria aria turaroria at even national level riu ngwire na ari ugoro wa temperature ciikuruke maundu mama ma bitterness rĩo ndũraria wĩ mũrakaru nekirwe ndiekwa for example andu nĩ marauga Mbara cia William Ruto na Rigathi Gachagua akura ni mavitanie na maundu mone personal andu akire matigakuithwe maguna mene. Na turi ano angakora acio ni andu aire avitanio kesi icio ciao ni mambe mandiro nacio kio no tutigatuike tue twerwo andu akire kwa mfano kura cietu cionthe nituvurira nitwikiria ng'ania na tondu twarakara ni mavitania na ng'ania. I mean wanamakara kunthikiriria uguo munthi kura cia ikua 2027 ngao kwa varekera ni maurie ndia mwirire nitoreno kwaguo nitwikie kura ndirauga mundu fulani ndakathurwe. I have no grudge with anyone. No kene auga atiriri angikorwa tariu nitureciriria mutongoria fulani tariu karoria andu aya on the united opposition kana mareta alternative government ukaroria tariu nironie Kalonzo Musyoka. Kalonzo is a very is a fine gentleman, araria wega akaririria maundu ma no akaurwo kiurio kimwe urenda gwikira bururi uyu atia ungibewa giti ugwika atia aria angi matekite ugacoka ukaroria njamba ta Sifuna yabewa giti yabewa mama ba audience taru aba yukiharie vandu vaere andu a Kenya ke agamekira atia ukianja kuriwa gavana Sakanja angokiaragia maundu ma mundu uria wingi wabewa kanya ira andu a Kenya nie ngamekira 1 2 3. Kwa mfano nyana ndiragwa ni nae mundu ta Babu Owino na Sifuna gukora magika revote ugo mareka why ngagugutarira atongoria onthe orona either ni Rigathi Gachagua kana ni Kalonzo Musyoka kana ni William Ruto, onthe they are product of revote. William Ruto kaekira revote ya ODM akithi kuthondeka ndui URP. Rigathi Gachagua kara impeach athondeka ndui DCP. Kalonzo Musyoka oriokire revote agithondeka ODM Kenya itagwa ndui Wiper. Noti kwi wana kaundu ni mwonu vo ka giciaca kwina kindu githagwa political experience niona ni kindu kina bata muno taru ukaroria historically araisi onthe ya Kenya ukaroria Moi enyivirie vau vuva ya Kenyatta wau agia giti tiguo twauka kwi Kibaki. Kibaki enyivie uguo no Kibaki riu na vau mbere anake ai munini wa raisi auka ekwa tumatharau na we enyivia giti agia Uhuru amenya riu ava nake tondu ena thagathaga iria ciake mareteretwo cia ICC nao ni menyihia uve Kibaki macekevere vau tu mena Ruto magia giti mwanake uguo nake mutongoria wa bururi ugwitwo William Ruto mana ena thikithiki maena cio na Uhuru Kenyatta enyivia vuvuva yake agia giti mutongoria nake turona anake uria enyivia na njira yukite wega muno ni njambe gwitwa Professor Kithure Kindiki. Niki ni tondu wa political experience mundu uria ai senator tuge miaka 10 akoretwo ai deputy akorete ai thini wa senate ai mutongoria wa senate ai mutongoria wa ministry ya interior ukona ruga experience ka waenako we mutongoria wena experience kwi miario nginya imwe tangiaria tondu nwisi avota gutanguraniria thani ni auga atiriri ana atongoria aria maretia ite cia uraisi ni mathome na acio engi ana vau vuva tondu riu ta riu agikora Rigathi Gachagua augaga wega ke no aregire karingaga metha thiini wa cabinet we no wende muthuro na mundu coke muringagire metha ukaringa metha rimwe mairi mathatu kukurutwa koguo ru ni amupaswedi Rigathi Gachagua ni njamba yetu ya kirima na tumiendete muno ingi na ni njamba yetu no ti riu ukora ni kwenda giti kia uraisi nie ningi mi advice ivanga vange inyivie marakara itige kurumana ivanga vange tutamutongoria wa ndui urenda giti ne inyivie riu wakora ni atongoria ta mena wa Kalonzo na Matiang'i tondu nirona riu niturarigwo kana no makegucana tondu athikiriria Kalonzo no ake arenda giti tondu Kalonzo aroria miaka yake araugaga 40 ni vinya muno arekererie Gachagua kana Matiang'i oce giti. Matiang'i the same thing no kiuria gana yauria uhoro wa Matiang'i na aria ngauria atiriri andu aria onthe marevoka mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta amatethie mose giti kia uraisi uria merire Raila Amolo Odinga. Raila Uhuru Muigai wa Kenyatta umuthi turi ai na cabinet athatu maithaini wa cabinet ya Kenya Kwanza umwe etagwa Kabogo wingi etagwa Mutahi Kagwe akinari Kinyanjui mundu ucio no muramwivoka you know andu ni matare mathabu na matare mathabu makimenya uria maramatara. Tareke tuingire haha harĩrĩa ha atongoria tondu ni atongoria a mahana atia turenda na niĩ ndĩna kĩeha kĩnene mũno reke ndĩmwĩre twĩ metha-inĩ ĩno kĩeha gĩakwa nĩ kĩmwe hena euphoria ĩkũingĩra na euphoria ndĩkũingĩra bũrũri mũgima ĩkũingĩra Gĩkũyũ-inĩ. Gĩkũyũ tũthiaga kũthurũka twathi kũruta ng'ania No tũtirenda kũmenya mũndũ ũcio twamũcokia, twaruta mũcakwe, twacokia mũcakwe mwegega. Handũ ha mũrute mũcakwe twĩkĩre ngunĩko. Kĩũria gĩakwa nĩ euphoria ĩno niĩ nĩ ndĩrona ĩgĩũka nyingĩ gũ sweep kũndũ gũgwĩtwo Mount Kenya. Na kũhanĩte rĩu ta Mount Kenya tarĩ okuo gũgathuranwo, bũrũri ũyũ ũngĩ ndũgathurana. Wambui, tũgwĩka atĩa ona twendete ciama ici mũno mũno iria twĩ nacio, tũtige andũ matikehithanie ta ũrĩa kũrĩa hithanirio mwaka wĩho wĩrĩga. Tũrathura andũ matarĩ we kĩndĩmĩkĩre na gĩthũngũ, we elevated people to their level of incompetence. Njenga itanacokia kĩũria kĩu gĩaku, ngwenda kwamba gũ-comment on ũhoro ũrĩa ndaigua Bosco akĩaria haha. Nĩ ambĩrĩria na kuga atĩ andũ nĩ menyihĩtie magatuĩka president, ta ũrĩa Kibaki enyihirie, ũrĩa Moi enyihirie na acio angĩ akĩgweta. No ndĩrenda kũmwĩra na kũmũririkania, William Ruto atuĩkĩte president tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amũkirĩrĩirie. Ena weaknesses ciake, ena maũndũ marĩa mothe ekaga, tondũ nĩ eragwo nĩ aiyaga mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ ĩyo thirikari-inĩ, etagwo corrupt. No na agĩthiĩ gũthurwo andũ maugaga ũyũ nĩ mũici, nĩ arĩtũrehagĩra. No Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ amumĩrĩirie akĩmenyaga na akĩraga andũ ũyũ ti mũndũ mwega na mũtikanamũthure. Nĩ amũvumirire. Under the same constitution ĩrĩa Rigathi wa Gachagua ara-impeachirwo, ĩyo noyo constitution ĩrĩa Uhuru Kenyatta angĩa-impeachire William Ruto nayo, no ndamũ-impeachire. Ĩyo nĩ kũmaanisha atĩa? Ruto nĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wa kũmĩrĩria andũ na weaknesses ciao, na nĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ wa wendi mwega, na nĩ mũndũ ũtarĩ ona ngoro njega ya na meciria mega ma kũhota ku understand andũ. Ndĩrauga ũguo nĩkĩ? There is a way angĩageririe, tondũ nĩwe president, gũikarania na Rigathi wa Gachagua, tondũ andũ mathire ballot-inĩ makĩmenyaga we are electing a team. The same way andũ mokaga ũhiki-inĩ wa mũndũ makĩmenyaga aya mabataire gũikarania na makahoerwo maikaranie mĩaka mĩingĩ hamwe nginya rĩrĩa Ngai akamatigithania. Ona ithuĩ tũgĩthiĩ ballot-inĩ mwaka wa 2022, arĩa twacagũraga tũkĩmenyaga ũyũ magaikarania na deputy wake nginya ndagĩka ya mũico. No Ruto nĩ aremirwo gũikarania na deputy wake. Kũu nĩ kũmaanisha ti mũndũ mwega onake. Ningĩ nĩ acoka auga atĩ mbeca ikuoneka bũrũri-inĩ tondũ nĩ tũrendia indo, tukendia Safaricom, tukendia assets iria ciothe twĩ nacio. Ũgĩkũyũ-inĩ gũtuĩkaga tĩri ũrongoragĩrio tĩri. Ndũngĩendia mĩgũnda yanyu yothe ĩrĩa wa inheritire kuma mũciari waku na ndũgũre mũgũnda ũngĩ ũrĩa ciana ciaku ika inherit. Hau nĩ wethera kĩru, nĩ wethera kĩrumi. Asset iria ciothe irendio cia Kenya rĩ, nĩ tuonete nĩ asset irĩkũ ingĩ Kenya ĩrangĩini out of the sales of those assets. Gũtirĩ project ona ĩmwe gwitũ Maragwa ĩrathiĩ na mbere thaa ici. Njenga, twereirwo KMTC yakwo Makuyu, ndĩrĩ yakwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. For the last 7 years gũtirĩ gwakwo KMTC. Ningĩ tũrerĩrwo stadium, Gakoigo Stadium. Gakoigo Stadium ĩgĩtwarwo, ĩgĩtuĩka nĩ yatwarwo Mũmbi, ningĩ ĩgĩtuĩka nĩ yatwarwo Icagaki. All this nĩ confusion ya nĩgetha andũ matikone project. Barabara rĩ, barabara ta rĩu ya barabara ya Maragwa Ridge, kuma rĩrĩa William Ruto aikarĩire gĩtĩ, it was the first promise aheire andũ atĩ nĩ ekũmakĩra barabara ĩyo. Nothing has ever happened. What am I trying to say? Hĩndĩ ya the previous governments, hĩndĩ ya thirikari ya Kibaki, hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Kenyatta, gwatuĩkaga Kenya is a construction ground. Everywhere wathiaga ũgoka ũkona haya, ĩyo nĩ barabara ĩhingĩtwo nĩ ĩrakwo. Harĩa ũgathiĩ ũkona wow, ĩyo nĩ damu ĩrakwo. Harĩa hangĩ ũgathiĩ ũkona wow, ĩyo acio nĩ andũ marakonekterwo thitima. Ta rĩu na gũkũ gwitũ mĩthi-inĩ, kũndũ kũngĩ Kĩmorori, kũndũ kũngĩ Icagaki, in very many places matirĩ mona thitima kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. And mũndũ aratwĩra atĩ arendia assets cia Kenya atũrehere atĩ nĩgetha akũrie bũrũri. Araũkũria atĩa angĩkorwo tũtirona maendeleo maya? Arakũria bũrũri atĩa angĩkorwo indo basic ta health? I have a relative mũrwaru cancer. That guy, biru yake ĩrarĩ 1.5 million, ararĩhĩirwo nĩ SHA 100,000 rĩa kĩndũ. Can you imagine? Out of 1.5 million ũrarĩhĩrwo 100,000 rĩa kĩndũ. Na marenda kuga korwo nĩ NHIF, tondũ NHIF niĩ nĩ njũĩ nĩ yarutaga wĩra. My mom mwenyewe nĩ ekĩtwo operation under NHIF, tũtiarĩhire ona thumuni. So what am I saying? Kenya nĩ ĩkoretwo ĩ mbere hau thutha-inĩ gũkĩra ũrĩa thaa ici ĩrĩ. Maũndũ nĩ makoretwo makĩwaka gũkĩra ũrĩa marawaki thaa ici. Tũbataire gũkoragwo tũkĩona project, tũbataire gũkoragwo tũkĩona maendeleo. Our education system, ta rora ũrĩa twĩtirwo harambee cia thukuru. Ciana ona HELB thikũ ici ciracerithĩrio biũ. Ona igĩcerithagĩrio HELB ĩyo ĩrarĩha quarter the school fees gũkĩra ũrĩa ĩrarĩhaga mbere. School fees Kibaki amitigire free education, Uhuru agĩũka nayo ĩraendelea free education. Thaa ici Njenga tũrarĩha school fees double the way we were paying in Uhuru's government. Arafu tugage Kenya nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ĩrathiĩ na mbere atĩa? Angĩkorwo ciana igũtũra cingatagwo thukuru, angĩkorwo mwana ndangĩthoma tiga ekire harambee 1 2 3 nigetha ahote kuihuria school fees cia kuingira university kana ona kuingira secondary. We cannot be so ignorant of maundu maya marathi na mbere Kenya tugituaga ati turi o thirikari-inĩ. Na nikio Gen Z marakarite. In fact, ndirathekaga muno hwai nyonete ka meme kana kanyititwo ti kana but somebody acoretwo akunyururukitio akiragwo enda ukachukue kura wewe, enda ukachukue kadi, because people are so angry. Ni marenda gucenjia thirikari ino tondu thirikari ino ndiratutwara mbere. Twerirwo twĩ ta youth ni tugwetherwo mawira. Njenga mawira maria bururi uyu andu monete ni maguthie kuragirwo Russia. Gutire mawira mangi youth mahetwo because William Ruto campaigned on the ticket of nitapatia youth kazi na nitawaweka pesa kwa mfuko. Pesa hakuna, pesa tumewekwa kwa mfuko. Mbeca ni kurutwo turutitwo muhuko. Ona iria turari nacio nini ni guthie ithiete. Because there is nothing working. Things are bad out here. Andũ mara languish in poverty. Andũ mara languish na kwaga githomo. Ati no nginya mwike harambee nigetha muthome. So it's not a good thing maundu maria maruru maria Kenyans maragerera. Na ukiguaga ni mararakara Bosco, matirarakara ni undu wa uria gwikwega. Andu mararakara because things are going bad. Mbeca ni ta iraiywo ciothe igathie muhuko wa mundu umwe. Because if you look even on circulation, business people ni megukwira aingi ao ni kuhinga marahinga biashara because the spending power is very low. Mbeca ciina mundu umwe. The government is not spending. Look at pending bills. Andu aria mena pending bills. Mathibitari maitu kuratuika ta riu, hospitals are owed 90 billion. Can you imagine that? Oh, nini? 90 B, you know? Mathibitari matire mararihwo mbeca ciao iria mabataire gukorwo magiclaim kuma gwĩ SHA. Business people maragũrũka ta rĩu last year kwĩ andũ mareyũragire erĩ. Business people nĩ ũndũ wa mathirĩ ma thirikari. Thirikari ira misuse businessmen in a very bad way. Ũkerwo ũsupply kĩndũ, ũgasupply, ũkahũthĩra mirioni ciaku 3, ũkahũthĩra mirioni ciaku 5 kana ciaku 10, ona billions. Angĩ marahũthĩra billions of money gũ support thirikari. But when it comes to payment, mararĩha arĩa moĩ, matirarĩha aya angĩ kawaida businessmen. So meaning aya andũ othe moete mbeca ciao ciothe. Do you know right now banks are not financing government tenders? Banks ati Njenga ũngĩthiĩ ũmũthĩ na LPO bengi ũũ ũmĩtie mbeca ĩgũfinancire tender. The big banks, ndikwenda gũcigweta no andũ nĩ moĩ. The big banks ũngĩthiĩ na LPO ĩrĩa local purchase order atĩ nĩ ndaheo tender kũrĩa gwa barabara, financira tender ĩno ndute wĩra ũyũ nĩ ngũrĩhwo. They are not. Marakwĩra tũtingĩhota gũ finance. And why are they not doing so? Bengi citira trust thirikari tondu thirikari ndirarĩha andũ. So we are not okay, Njenga. Wakiri Nyamũ ũthigeirie gĩtĩ mũno. Tondu he ũndũ Mũtegi augire na ndikwenda ũriganĩre. No ndona Wambui no amũhe mahinda maingĩ. Ngwĩciria we nĩ wĩtĩkĩtie na gender parity nginya ĩhetũke. Na nĩ wega. Reke njoke kwĩ Mũtegi. Mũtegi njiguire agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ aratũiguĩra tha mũno ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma nĩ gacĩra karĩa tũrorete. Mũtegi, ndĩna news for you. Ngwĩre ithuĩ ndũgatũiguĩre tha. Ti marakara twĩ namo, ithuĩ kĩndũ tũthũire nĩ kĩndũ gĩtagwo betrayal. Betrayal nĩ ta gũkunyanĩrwo na Gĩkũyũ. Tondũ William Ruto rĩ, twamuthurire mena Gachagua me pair. Pair ĩno ĩmwe ĩtagwo package, ndũngĩ separate ũyũ na ũyũ. Wanyita? Twamathura marĩ erĩ rĩ, tũgĩthura president na tũgĩthura deputy president. Akinya kũrĩa rĩ, na ũririkane nĩ atwĩrĩte atĩ niĩ nĩ ndatecetwo mũno nĩ Uhuru wa Kenyatta. Rĩrĩa ngatuĩka president, ndigateca deputy president wakwa ũrĩa ndatecirwo nĩ Uhuru. Rĩu we maingĩra ti kũmũteca amũtecire, nĩ kũmũ he ngũrani ya gũtecwo ũrĩ o nyũmba na kũingatwo nja ũkaurĩrwo na kũu nja. Amũingatire auragĩrwo na kũu nja. Rĩu tũiguaga twĩ mũno tondũ ithuĩ tũkĩmũthura rĩ, nĩ twamenyete mũgambo wake nĩ mũgambo ũiguĩkaga na mũgambo mũnene ũkũhota gũtũtetera especially ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma. Koguo tũtigathiĩ gũthurana nĩ marakara atĩ nĩ ũndũ atĩ nĩ mũndũ ũmwe wambitire, ti mũndũ ũmwe wambitireirwo, nĩ ithuĩ twambitireirwo tũrĩ ithuothe nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ twathurĩte Rigathĩ wa Gachagua. Agacoka akauga atĩrĩrĩ Mũtegi, atĩ twetwo haha especially atĩ Gachagua na Sifuna atĩ tuorio tũrenda gwĩkĩra andũ atĩa rĩ, tũrauga atĩ anga o William Ruto one term. Ndĩrenda gũkwĩra Mũtegi, twĩna agenda na agenda nĩ ĩmwe. Agenda nĩ ya kũruta William Ruto gĩtĩ-inĩ. Wona twamũruta gĩtĩ-inĩ, rĩu nĩyo tũkambia kuga tũgwĩkĩra andũ ũũ no ũũ no ũũ, tondũ ona tũngiuga nĩ tũgwĩkĩra andũ ABCD, William Ruto e harĩa tũtingĩhota gwĩkĩra andũ. Ndũrona, sorry nĩ gũtinia, ndũrona ĩyo tarĩ a very dangerous route, gacĩra kena nduma mũno. Na andũ ona nĩcio ndĩrenda gũka ũrĩa twĩkĩte rĩ, reke ndĩkie. Agenda ciĩho, no agenda itũ namba ĩmwe, the priority number one. Rĩu mũndũ ndakorwo na agenda ĩmwe, akorwo na agenda 5 kana 6. Ĩrĩa ĩratopu harĩa igũrũ biũ nĩ kũruta William Ruto. Njoke ngwĩre atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ agĩbakĩ rĩ, sijui na ũ rĩ, marĩ andũ humble, makĩhitha hau ũguo nginya makĩnyita gĩtĩ gĩa president. Ngwĩre Mũtegi, andũ a Kenya na andũ a kĩrĩma matirabatara president. Ithuĩ ona tũngĩya president tũrĩ andũ a Mount Kenya, na tuone wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere, na tuone barabara ya Mau nĩ ĩrakwo, na tuone iria ritũ nĩ rĩragũrwo wega, na tuone kahũa gaitũ nĩ karagũrwo wega. Tũtirabatara president, no tũkorwo na president ũtareka ũndũ. Ta rĩu ũguo tũracabarĩ, president ũyũ wĩkuo nĩ wa Rift Valley. Ndĩrenda gũkwĩra o ũguo maũndũ me maritũ Mount Kenya na Nyanza na Coast, no ũguo me maritũ Rift Valley. So andũ ũreciria andũ a Rift Valley mangĩenda president wa kũndũ kũngĩ ũraruta wĩra ĩ, kana president wa kwao ũtararuta wĩra. Na ndĩmwĩre arauga atĩ tũrakarĩte tũhũ. Tũtirakarĩte tũhũ. Tũrakarĩte tondũ he ciĩranĩro William Ruto atwĩrĩire nyingĩ, na tugaga nĩ wa maheni, mũkauga atĩ nĩ kũmũruma tũramũruma. Ngwĩre maũndũ merĩ matatũ atũpromisire. Atwĩrire ingĩra rĩ, bũrũri nĩ ũkombete mbia nyingĩ mũno, niĩ ndirĩ thiaga gũkomba ũguo kĩholela holela. Ngwĩre William Ruto akoretwo president mĩaka 3. Akorire bũrũri wĩna thirĩ wa 8.9 trillion for around 60 years. Kuma rĩrĩa twaheirwo wĩyathi, twarĩ na 8 point some, around 9 billion for 59, 58 years. We thutha wa mĩaka 3 akombete trillion 3. Mũndũ atwĩraga atĩ ndageka atĩa? Ndagathiĩ njĩra ya gũkomba. Rĩu anga nĩ arakinyire mũico, rĩu aratiga gũkomba, rĩu arathiĩ kwendia assets cia bũrũri. Mũthuri ũcio atwĩrire atĩrĩrĩ, o mwaka ndĩmwakagĩra nyũmba 200,000, na ndatwĩrĩte arĩ tũtinagia housing levy. Atwĩrĩte igoti rĩrĩa tũkolektaga rĩa kawaida rĩ, no rĩa kũmenyerera, atwakagĩre nyũmba 200,000 o mwaka. Koguo thaa ici iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ithirĩte tondũ nĩ hahĩtũkĩte mĩaka 3, nĩ nyũmba 600,000. Mũtegi nĩ egũtwĩra thutha ũcio kana nĩ onete nyũmba 600,000 ithirĩte. Mũthuri ũcio atwĩrire arĩmi arĩa mena gũkũ Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, he nĩ mekũgĩa na kĩndũ gĩtagwo guaranteed money minimum returns. Na Mũtegi nĩ egũtwĩra, atwĩre kwao tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩmaga kahũa rĩ, guaranteed minimum returns ya kahũa thaa ici nĩ mbia cigana kũringana na thirikari ĩno. Atwĩre macani rĩ, guaranteed minimum returns ya macani rĩ, ta rĩu bonathi ĩno tũrahetwo na ndĩ mũrĩmi mũnini wa macani rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarakayaga. Atwĩre iria tũronana na gũkũ Nyandarũa rĩgĩitwo barabara nĩ kwaga gwa gũtwarwo, guaranteed minimum nĩ mbia cigana. Mũndũ ũyũ athire akĩrĩra mama mboga atĩ ekũmekĩrĩra mbia mũhuko, na akĩmera ekũmekĩrĩra wifi thoko-inĩ ciao ciothe na public spaces, atĩ nĩgetha makĩhũra thimũ gwĩtia indo ciao rĩ, makanyihanyihia cost ya gwĩtia indo na kũhũra thimũ. Nĩ tũthiĩ haha Gĩkomba kana Marigiti kana Mũthurwa tuone kana hena wifi, tondũ nĩ maheni. Mũndũ ũyũ, mũthuri ũyũ wĩtagwo William Ruto agĩtwĩra nĩ egũkorwo na kĩndũ gĩtagwo austerity measures. Austerity measures nĩ kwĩyoha mũcibi nĩgetha tuone kana bũrũri nĩ ũgũthiathia na ihenya. Ngwenda gũkwĩra Wambui-inĩ wa confirm, rĩrĩa President William Ruto, President Uhuru Kenyatta ararĩ gĩtĩ-inĩ, budget ya State House ndĩrakinyĩte ona bilioni 7, ĩrarĩ bilioni 6, bilioni 5. Umuthi uyu turaria nawe billion ni 17 billion, almost triple. Ukarigwo atiriri, kai kwina cuma irathondekwo State House irabatara budget ino ya thitima na maĩ na aruti a wĩra na kĩ, na ũramenya andũ a State House arĩa marutaga State House ona matikinyĩte 1,000 bilioni 17. No we na niĩ nĩ tũrerwo twĩnyihie mũcibi tũthiĩ Singapore, no andũ arĩa angĩ rĩ no gwĩthambĩra marethambĩra. Ũndũ wa mũico ngwĩre William Ruto, andũ arĩa ethiũrũkĩirie nao ũguo, andũ arĩa ethiũrũkĩirie nao ũguo acio nĩo maramũthũkĩria na nĩkĩo ona Gen Z irakarĩte ũguo, tondũ maũndũ marĩa mareka nĩ ta gũtahĩkĩra andũ, magathiĩ makaiya mbia, mathiĩ na gũkũ maharambĩ, ũkona mũndũ na nĩtũĩ mũcara wake nĩ mũmbunge arĩhagwo milioni 1 kana 900,000, arathiĩ harambĩ akaruta milioni 10 kanitha riũa rĩmwe. Nĩtũkwenda kũmenya wĩra ũyũ marutaga na biacara ici marutaga, mũndũ akona milioni 10 cia gũthiĩ wikendi kũheana na kũu ũguo hamwe na president, macoke matwĩre biacara icio rĩ, tondũ nĩ nĩ profitable ũguo cia kũruta mbia icio rĩ, igoti rĩ, igoti marĩhaga mbia cigana, tondũ akorwo biacara yaku nĩ ĩra make profit, ona KRA yagĩrĩirwo nĩ reflect nĩ ũndũ wa kĩ, nĩ ũndũ wa magoti. Otherwise marakara maitũ ti emotions mũtegi, nĩ kũhenio, nĩ kũhenio. Ndiũĩ mũtegi warĩ wake, warĩ wa UDA 2022 kana warĩ wa UDA? Wambui-inĩ njũĩ nĩ Jubilee. Yeah. Nyamu ndio nie ndari udaku uru muno, wari udaku na nĩ tũhoete mũhera waku. Reke rĩu njuke, reke rĩu njuke atirĩrĩ, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩavotire 74%, kiumĩra gĩcunjĩ kĩa 74 makiumĩra gũikia kura. He ũndũ ndĩrathiĩ ngĩũragia, tiga Wambui warĩ Jubilee haha rĩ, we warĩ UDA, UDA yarĩ na manifesto na maũndũ marĩa mothe marekwo nĩ UDA right now me manifesto-inĩ yao, everything nginya hau nĩ maugĩte nĩ magacenjia SHA. O ta ũrĩa hĩndĩ ya Jubilee maũndũ marĩa mothe mekirwo nĩ Uhuru Kenyatta mothe nginya building bridges yarĩ thĩinĩ wa manifesto. Andũ matiathomire as usual, andũ makĩingĩra magĩthiĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo euphoria o ĩno ndĩramũhe ũhoro wayo wa Kirinyamu. Nona euphoria na ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu we warĩ wa UDA, nĩ ha thĩinĩ wa manifesto ĩno mworanwo nayo, tondũ ũkĩingĩra kwanja wĩ wakiri rĩu no tũiguĩre tha mũndũ ũngĩ. By the way, twathomaga nake. Can you imagine? Mwĩ wakiri, classmates law school. Mwĩ wakiri definitely no nginyagia nĩ wathire through maũndũ marĩa mothe merĩirwo, deliverables iria ciothe ciĩkĩrĩtwo hau. Nĩ haha nake president mwacoka mworanĩrwo na thirikari yake. Maũndũ macio ngũgwetaga mothe rĩ, nĩ kũremwo aremetwo nĩ kũhingia, na hau nĩho tũrorania nake. Nawe ũkũrĩtie manifesto itũ tũrĩ opposition rĩ, nona maũndũ macio aremetwo nĩ kũhingia, nĩ tũkũheana gĩthomo gĩa bure kuma form 1, kuma class 1 nginya form 4. Ũrigitani nĩ tũgũcokia NHIF nĩgetha maũndũ mahote gwĩkĩka wega. Nĩ tũkũheana arĩmi kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum returns. No most importantly agenda namba 1 nĩ kũruta William Ruto. Maũndũ macio mangĩ rĩu moke me second, third, fourth ũguo ũguo. Ta hai ndagĩka ĩmwe ndenda o kũgĩa tu na kĩmenyithia kĩa wonjoria, tũgĩcokereria tũranie manifesto ici nĩ cikoragwo ci ciama, nĩ cikoragwo ci ciama kana nĩ kũbanga andũ maingĩra box wanne wanne kama orbit maingĩra box nĩ ũguo ũhoro ũcio nĩ wathira, tũgeka ũrĩa tũkwenda, tondũ kũringana na ũrĩa andũ mararia na ũrĩa kũhana ground. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV, ndĩrenda tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Achieng, mimi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia yani wale wenye wanacheza, waendelee kucheza usikufe moyo. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi, nataka tuchapiane. Nataka kuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Jiwe yenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadhela. Yenyewe ndio mzito, hakuna mwingine kama we. Wewe cheza tu kiwewe jo. Dial *811 *346# to get Sheng prayer. Mucio wothe wena ciana cikirete cigana ithatũ nĩ kũrĩ ka black sheep mwĩkĩra mwana wanyu rĩmbo nĩkĩ maita maingĩ okorwo nĩ mũgũnda kũgaya ũrĩa ũrehaga mbia nĩwe ũrerwo atĩrĩrĩ wethiĩ wake na harĩa bara-inĩ nũndũ hau nĩ commercial. Ti wĩra waku kana responsibility yaku gũkenia everybody. Nĩ wega tũkemenyaga atĩ harĩ andũ mũngĩhota gũikarania nao wega na harĩ andũ mũrabatara gũthondeka gũikarania. Uge waku, uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Ĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩndĩrakenio mũno nĩ SMS yanyu tondũ nĩ nyingĩ, ndĩna SMS nyingĩ mũno mũno mũno. Ũcio ũrauga ona cover project cikare no mũndũ akahota gũthiĩ kana mũndũ akahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre mwega. Nĩ Johnson Kimani. Nĩ harĩa ngũrĩtie ũhoro wa manifesto. Mũndũ no ũrauga cover project icio cikare tondũ ciothe ikĩrĩ manifesto-inĩ. Na kwĩragwo ũngĩenda kũmenya ũrĩa thirikari ĩrĩa ĩroka ĩkaiya, rora manifesto yao nĩ ũkũmenya wega ũrĩa gũkaiyĩka. Ũcio ũngĩ akauga we shall add our agenda after accomplishing what he has not done. Nĩ harĩa ngũrĩtie ũhoro wa agenda. Obũinĩ ũkwarĩtie ũhoro wa ũrĩa andũ mahũrĩkĩte mũno na especially andũ arĩa me mabiacara-inĩ. Ũyũ akauga I have supplied a certain school ndikũmĩgweta in 2024 second term. Up to now I have not been paid 720,000 shillings. Principal excuses, money have not been remitted to schools. Exactly. You know, na ni sukuru it's not excuse, it's real capitation. Also ginake akauga we don't want to say what one term agenda is. Our agenda is to come and accomplish what Ruto has not accomplished. Hey, ground irauga ti ithuĩ. Ground. Nĩ ground iraria. Koguo rĩ twathiĩ na mbere nacio nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Twĩna kĩndũ makĩria ma SMSs 250. Tuma haha Bosco nĩ ndĩrenda mũno mũno kũmenya maũndũ mothe mekĩrirwo thĩinĩ wa manifesto. Mũndũ wothe ũkũhota gũthoma akerwo thoma. Na maya nĩmo maũndũ marĩa tũgeka twaingĩra, including SHA ĩno tũrona haha ĩkĩarĩrĩrio yarĩ hau. Affordable housing ici ciarĩ o kũu thĩinĩ wa manifesto ĩyo. Then ngakĩigua guoya mũno na nĩ ngũrĩtie Wambũi kĩũria kĩu ndananjokeria, kĩũria kĩa euphoria atĩ tũgũkorwo tũkĩrehe andũ tu tondũ nĩ menyitĩrĩra. Na nĩ tuonire ũguo kuma hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, tũkĩona andũ menyitĩrĩra kagoti ka Uhuru kumĩra tũkĩingĩra thuraku tũroka nyingĩ, tũraingĩra UDA andũ marenyitĩrĩra kagoti-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto. No twarehe andũ Gĩkĩro-inĩ kĩa mawĩra matangĩhota to their level of incompetence. Menyitĩte twarehe ici, twarehe atunyani, tuoka twarehe andũ matarĩ nginya na idea ona ĩmwe. You get haha atĩ ni euphoria ĩno nĩyo ĩratũma njigue atĩrĩrĩ, tũgũgĩka atĩa tondũ tũtirathutũkania mũndũ na wĩra ũrĩa angĩruta. Andũ aingĩ mararora andũ na ciama iria maingĩra. Thank you mũno, Njenga. Nĩ mbwega atĩrĩrĩ, ũguo wakiri arauga akauga ũboro wa gũcenjia atongoria, ni nĩ augĩte ngauga atĩrĩrĩ, kĩeva kĩrĩa nĩ aiguĩra andũ a Mount Kenya nĩ wa ũguo auga tũracenjia mũndũ, tũrauga ruka tũrute, tũraruta ũyũ ũcio ũgũtonya. Ta rĩu the United Opposition marauga atĩrĩrĩ, tũtũrenda kũruta Ruto wa ũrĩa ũkengera, tũtirenda gwĩka atĩa kũmenya. Naigua they have a whole bunch of 10 presidential candidates or whatever the number they are. No makauga oh bata wane mambe marute hu William Ruto. The same way wigusa mwananchi akora mashirani akauga atiriri twihanogie ni MCA fulani tuturenda tumurute twikire wingi anakone anakene kana ka mundu kathika geke atia gakarie. That attitude ndio riu nikoretwe mwananchi wa kirima na Kenya ng'ima akorena na mathina tondu riria wauga turenda kuruta mutongoria na niko murarakaranirie tu kaundu kanini vau ni tondu rimwe utongoria ni mumo muno by the way na utongoria has a lot of sacrifice mundu kerutagira no ru abangeigua kiaba nondu ariri ava kwage mutongoria kwa mfano Gachagua meciria make ma kutharania na atonya ngamba kuruta affordable housing. I mean affordable housing ya William Ruto aririe ũhoro wa 260,000 nyomba agwaka affordable housing Kenya ng'ima. Right now ni mutumu close to 5,000 affordable housing. Ni ura ni mwambiriri gutuma nyomba 177,000 of capacity worth ya hostel ciana cia cukuru. Nyomba icio gitumagwo ni ni andu a kuma Uganda, ititumagwo ni a Kenya. Kuratumwo ni architects, gwatumwo ni masons, gwatumwo ni masons, gwatumwo ni kinya njamba iria turutaga wira wa mukono. Mutongoria uyu agacoka kauga atiriri ni natonya kindu kia mbere ngaoka kutharania kindu gitagwa SHA. Kiuria kiria neyauria ni riri, wi mutongoria wa gikira kia gikiro kia uraisi kutangikorwo na meciria makuga nie ngaoka gwocerera vau William Ruto akinyia nthie na mbere kana nthondeke kora imbega ega. No tiru ndungiuga ati tondu William Ruto atuma barabara ya super highway ya Thika Road ngaoka kindu kia mbere ni kumyomomora. That what he is saying in another language. Niguo arera andu waera andu ugaoka ku 108 billion ya SHA ugaoka wambe umitharurani yonthe na system ithondeketwe. Gutie system thiini wa bururi nthi yonthe itakora ina challenge especially ya IT itakora ina challenges ya kiambiriria tuyeguo uvoro wa SHA kiambiriria ira na kathina ka ati mundu arathie akavuthira kivandi agatinwa kuguru kumwe maita 10. Kure na kesi ya bara Kenyatta the other day ya mwanake wathiire aregister brother yake na kivandi giake by bad luck murang'ina akua maruta wira mwire mosari etwe kivandi nuriko mukuo. You know riu maundu ta mau nimakorete me thiini wa SHA na kuma muthenya ucio SHA ni enhanced wekirwo andu biometric tondu thiini wa nthi yonthe guti mundu kwari na biometric ivanene na yaku. Kwari agire kuga atiriri utongoria ndugatuike ni utongoria wa no wanginya wa nthurwe tu wata turute ucio tutirenda kumenya turaruta acoke yao kiatwikire atia ugacoke uria atiriri riro kwigua atongoria a thiini wa taru kirima mageka campaign mangi gwika campaign magatwira atiriri barabara ne bridge ino yathondekwo ya nithi ya 7 billion tutiramienda kana twatonya tukamithondeka tuthondeke barabara bridge ciingi mbegega cia gutethia andu no riro urauga ati ti mbega na nduravecana nginya alternative wauga cia ti mbega nduravecana ta riu the late Raila Amolo Odinga ai mundu mwega muno thiini wa democracy yetu ya Kenya. Raila Amolo Odinga oka akauga atiriri uchumi cost of living uchumi ya Kenya bei ya gharama ya unga iko juu na tunasema serikali ifanye hivi ilipe ilime zaidi mahindi ilipe watu wa ifanye subsidy kama vile ilikuwa ikifanya alternatives. No rure rwa ni kutharania gutikiro kiratuteithia undu wingi ngwenda kuga utongoria ro ucio ndimwe na kieva muno mbara ya nenda gukwira njanga wekare ukimenyaga mbara ya Mount Kenya East na Mount Kenya West ikora irive na iturite kuo miaka yonthe no ruru ni turonia ya ongererwo na njira nene tondu ariri mundu wa Mount Kenya East ni yuragia na ni wa kuma Mount Kenya East riria turathurana twiragwa andu aitu mututeithie tutethaniririe kimundu kiria kirenda go I mean kura twaikia no kura ciarikia wikwa kirima gigata gikambata tumero ici ciana guku Embu ciana I mean Ukethira maendeleo ni mekata ni mathingirurua. But people are happy right now to ni marona William Ruto no ramaririkana na maendeleo. For example, wetu Embu kwina thoko iratumwa ya 950 million, close to a billion, barabara iratumwa na barabara almost in all the town centers ya Embu nĩ kũratumwa markets. Thirikari nĩ yatuma 500 markets all over the country. So ngauga atiriri cia gwitũ itirakwo ta nĩguo nĩauga Sabasaba nĩ atĩrĩrĩ. maregire gwaka. Nĩguo nĩauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa atongoria magwĩtia kura makĩvũraga kĩthũri, tarĩu nĩaiguire Rigathi Gachagua kĩeva mũno, kanyua kau gake athondekaga kura akaria statement ĩmwe akabaragania cionthe. Rĩrĩa ũrera andũ a kĩrĩma atĩ Ruto angĩkagĩa more than 5%, utajua wewe si mwanaume. Opposite ĩyo nĩ ndũĩ twage more than age more than 50% agakora mwanamke. You know, that's the opposite of si mwanaume. Ukendagĩra kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa akuga nũ ũka reverse maũndũ mothe marathondekwa, acoke athiĩ thĩinĩ wa Mount Kenya East, ta kũrĩa Tharaka Nithi, ta kũrĩa Meru, andũ nĩ ce mũtongoria ũrĩa ũthurĩtwo kuma kũu, kana mũtongoria wa Kenya wĩtagwo Professor Kithure Kindiki, hanjie kuga ena gasauti kanini, hanjie kuga abana hey, William Ruto anga akarate matwanga. I mean, andũ acio na William Ruto, by the way, William Ruto akoretwo makĩmũruma for the longest na akoretwo akirĩte. William Ruto nĩ mũndũ wekĩrirwe kavurire nĩ ciana na mbica atuĩka ũno. You know, William Ruto ekwao akirĩte, arumwo etwa nĩ mũraca nĩ mũkuve, etwa Kasongo, Ndakirire, nĩ augire marathwo. Etwa Kasongo, etwa marĩtwa monthe marĩa manetana etĩtwe, etwa Zakayo. Rĩu rĩ, aragwetire kiugo gĩkĩ kĩmwe na gũti mũndũ nginya aragwetire rĩtwa karaugire we nĩ ũrarĩa mũno, we rĩ wĩ mĩu indo cia mũrũ wa nyũkwa akua werigĩria ĩ we ng'ania anga weka we mũgũnda ti mũgwetu nginya rĩtwa rĩa mũndũ. Na Obui noigua me kĩrĩa woni wa mũndũ gwĩtwo Bosco. Ndĩgeria ga second kamwe ndĩkie ga second. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, andũ aya mararia ũhoro wa kĩrĩma, niĩ ndĩ wa kĩrĩma, niĩ mũrĩmi, arĩmi a kahũa nĩ akenu. Kahũa kaumĩte kuma ciringi karĩbagwo ciringi 35 thaino, on average kahũa kararĩbwo na ciringi 150, nĩo makate ũma. Manjani maratwara marĩbagwo ciringi 36 nginya bĩndĩ ya Uhuru, ona thirikari ĩno ĩgĩocwo manjani thirwo nĩ ciringi 60. Kahũa makandamia tarĩu gwetũ Embu maragũragwo ciringi 30 thaino maragũrwo ciringi 120. Nĩwaigua? Koguo ona kĩũria ũhoro wa minimum guarantee, no atũthiĩ no ũraigua tu no atũthiĩte bo. Koguo wananchi nĩ marona o mana ĩna tiakinyirie barĩa mabatiĩ gũkorwo makinyĩte, no nĩ marona kanyamũ nĩ karongerereka. Rĩu mũthũngũ nĩ ũragia, if it's working, why fix it? Obui noigua woni wa mũndũ gwĩtwo Bosco. Hahe mũndũ ũngĩ nake arauga President Ruto hakupiga Uhuru, alishikilia Uhuru hadi term ya pili na akawa na ushirikiano na viongozi walichaguliwa, lakini huyu akakiweta, lakini huyu Gachagua alitaka kupindua serikali ya Ruto na alikosa kushikilia Ruto amalize term mbili. Gachagua hapo Wakikuyu tumepotea. Na kathi nabe na kuga Ruto amefanya kazi ni mundu uretwo Jose aratwirora kuma Gitengera. Koguo nĩwaigua kwĩna mawoni ngũrani. Haha atĩa tũgwĩka atĩa nginya rĩrĩa tũrĩtigĩrĩra opposition, united opposition, mũraita Alternative government. United alternative government. Or united alternative government. Disunited. Alternative government nĩkĩ mũrarehe, nĩkĩ mũraigĩrĩra metha-inĩ rĩrĩa mũkuga we are an alternative government, he kĩndũ fulani mũgũkorwo mũkĩigĩrĩra metha-inĩ mũkauga tũtihana arĩa ithuĩ tũgũka gwĩka ũna na ũna na ũna. Ũndũ wa mbere ũrĩa United Alternative Government ĩgwĩkĩra Kenya nĩ kũnina corruption na kũnina tenderpreneur mindset. Thaa ici Njenga, tenda ũngĩkona nĩ auma nĩ athiĩ ngathĩti-inĩ na wone atĩ hena ga project kamwe karambĩrĩria, kwĩna big boys makoragwo mekĩte mathabu atĩ nĩ tũrenda gwaka affordable housing, kambuni ĩrĩa ĩkũrehe thimiti rĩ nĩ yaũ, ũcio akamba akarehwo metha-inĩ, ũcio nĩwe part of andũ arĩa mareka tenda ĩyo, nũ ũkwendia tairo e hau, cuma nũ ũrarehe. Let me tell you Njenga, maũndũ marĩa mothe ũrona magĩkwo mau manini marekwo nĩgetha mabenefit mũndũ kĩũmbe. Na Kenya nĩ moĩ ene kambuni ya cuma, ene kambuni ya tairo, ene kambuni cia thimiti, nĩ mamoĩ. It is one individual or one individual etuĩte andũ atano no nĩwe ũreka kĩ kĩndũ kĩmwe. So they are doing a tender ya kũmateithĩrĩria o the same way marehire a different system ya SHA na hĩndĩ ĩyo ya NHIF nĩ yarutaga wĩra nĩgetha meke atĩa, marĩe o enyewe, marĩhwo mbeca cia kambuni icio. So what the United Alternative Government will do is to kũnina mindset ĩyo. If you know, if you remember, Jenga, Agĩkũyũ aingĩ matongire hĩndĩ ya Gĩbaki because Kibaki nĩ ahotire kũrekereria Agĩkũyũ na ene biashara marute biashara. The billionaires we have today in this country, aene Equity, aene K, matongire 20 years ago when Kibaki came into power. Why? Tondu nĩ marekirwo mahũre biacara, na biacara icio ciao nĩcio ciahotire kwandĩka andũ aingĩ. Kenya ĩgĩthiĩ na mbere economically, ĩkiuma kuma harĩa yakomete hĩndĩ ya Moi, ĩkĩambatĩra to a greater levels which we are enjoying to date, onokorwo nĩ twambĩtie gũcokio thutha. Na wanjũria ũhoro wa euphoria, Jenga, I want to say euphoria nĩ ti ũndũ wa ti hĩndĩ wa yambĩrĩria. Euphoria ndĩkoragwo Kenya peke yake kana kĩrĩera kĩu gĩa kwenda gũthura. Ta rĩu kĩama kĩa DCP, tondũ niĩ nĩkĩo ngĩrĩ, nĩ tũra enjoy that euphoria na gũkũ Mount Kenya gwitũ maragwa, everywhere Nĩ bũrũri mũgima. In Mount Kenya. Nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri. Ĩĩ, nĩ kĩama gĩa gĩbũrũri, no nĩ kĩhũ- nĩ- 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 kĩna nĩ kĩra enjoy a lot of support in Mount Kenya, tondũ wathiĩ ta Ikamba-inĩ rĩ, nĩ ũrakora nĩ Wiper mara enjoy that type of euphoria, onokorwo me united opposition. Euphoria ĩtũire ho. Ũngĩthiĩ kũndũ ta United States, makoragwo na two parties only. Either you are a Democrat or a Republican. Na nĩ macagũraga based on we wĩ wa kĩama kĩrĩkũ. Kwĩo maugaga, "I will just vote a Democrat or I'll just vote a Republican." Koguo rĩ, ti ũru gũkorwo na andũ maretĩkia na siasa cia ciama. What we need to remember is, ta rĩu rĩ, everywhere nĩ gũtirĩ kwĩna candidate aingĩ me kĩama-inĩ kĩu, nĩ gwĩkagwo kĩndũ gĩtagwo nominations. Nomination ĩno rĩ, haha nĩho mũseparataga ngano na thawani. Mũkauga atĩrĩrĩ, onokorwo ũyũ e kĩama-inĩ kĩa DCP, tũtiramuona ta mũndũ ũngĩhota gwĩka atĩa, gũtwara maragwa itũ mbere. Makarehe mũndũ ũngĩ o kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP, makamũcagũra during nominations. So what I'm telling my friend here is, to nginya ũkwame UDA mũtegi ũkĩmenyaga UDA yaku ndĩrarutĩra Kenya itũ wĩra wega. Genuinely, honestly speaking, before God, nĩ wega kwaria ma na kwaria ũndũ ũrĩa ũngĩhota kũhotana. Ũkĩmenyaga wega mũno UDA ndĩraruta wĩra, tondũ nĩma ndĩraruta wĩra rĩ, go to the other party, fight during the nominations. In March next year nĩ gũgakorwo na nominations cia kĩama. Pambana hapo. Hata huyu Nyamo atakuwa Kasarani na nĩ agakorwo na opponents angĩ marĩ o kĩama-inĩ kĩa DCP. Mapambane hĩndĩ ya nominations. Hĩndĩ ĩyo ya nominations nĩyo ya kũrutwa, nĩyo ya kũruta mũndũ ũrĩa ũkahũrana na kĩama kĩu. So at that time no mũhote gũ separate kĩ. Koguo ũguo mũtegi arauga atĩ andũ mekĩraga tũgege tondũ anga twĩ kĩama fulani, aca, that is not the truth. Kwĩ leaders aingĩ mũno maumĩrĩte from different parties. Last time there were nominations and we have quality leaders. Ti atĩ tũtirĩ na leaders ega, twĩna quality leaders marageria gũteithĩrĩria, and nomination nĩ isortaga out that thing. Ningĩ tũgĩcoka harĩa ha manifesto ya United Alternative Government, nĩ maugĩte ũhoro wa kũnina affordable housing. Affordable housing matiracinina atĩ mabomoe nyũmba icio. Aca, that is not what they are doing. What they have said they will do, number one, nĩ kweheria tax ĩrĩa taxpayer kana civil servants mararĩha na ruo rũingĩ mũno. Mararĩha mbeca cia nyũmba matakona, mararĩha mbeca cia nyũmba iria okorwo nĩ makenda gũcibatara gũcioya, no nginya magacigũra na citikagũrwo cheap. Let me tell you, ũhoro ũyũ wa affordable housing, Uhuru nĩwe waũrehire, na Uhuru ndatũtinirie tax. Nĩgetha ake nyũmba icio, na nĩ akire nyũmba nyingĩ mũno na akĩhingũra nyũmba kadhaa o gũkũ Ngara na kũrĩa kũngĩ gũtiganĩte, atekwoya ciringi ya mũkenya ona ĩmwe. What the government of William Ruto is doing nĩ gũtinia mũndũ tax, igoti, ũgatinio igoti atĩ rĩathiĩ gwaka affordable housing. Igoti rĩrĩ rĩ rĩkũhũthĩrwo kũrĩha kambuni icio cia andũ acio, kũrĩha thitima na kĩ na kĩ, gwaka nyũmba icio. Nyũmba ĩno rĩ, nĩwona yathondekwo na tax ya Akenya, ĩgwakwo kĩwanja-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa thirikari ya Kenya. Nĩwona hau? Haya. Thirdly, nyũmba ĩno rĩ, ũrĩa ũgabatara kũmĩoya rĩ, nĩ kũgũra akamĩgũra. So what are you saying? You are stealing from Kenyans. Ĩyo nĩyo the truth. Nĩ kũiya maraiya kuma a Kenya, tondũ nĩ woya mĩgũnda ya Kenya, nĩ woya magoti mao, nĩ woya mbeca ciao ũkĩmenderia nyũmba. So what are you, is government doing business with the money of Kenyans? Hau nĩho tũtaraiguithanĩria nao. Angĩkorwo nĩ ũraka affordable housing, woya igoti rĩa gwaka nyũmba icio, ũbataire gũciheana bure, tondũ wahũthĩra mbeca ciao gwaka nyũmba icio. Arĩa maruta mbeca icio gwaka nyũmba icio nĩo mabataire kũheo nyũmba o icio. You see, again, priority ya ithuĩ twĩ ta Kenya nĩkĩ? Priority ta rĩu ũngĩrora ya andũ a Nairobi nĩkĩ? Priority yao nĩ makorwo na proper drainage, makorwo na clean estates, makorwo na tũbarabara tũrĩa tũnini twao tũthondeke. Priority ya ithuĩ tũrĩ andũ a Maragwa nĩkĩ? Ya mbere nĩ education. Ciana citũ itige kũingatagwo thukuru. Ya kerĩ nĩ kũrĩa gũtarĩ na thitima, gũtwarwo thitima. Ya nĩ barabara citũ, kũrĩa tũtindaga tũgĩkia ndoro tũkiumĩra na tũkĩinũka, cithondekwo nĩgetha tũkahota kumĩria iria ritũ, tũkahota kumĩria marigũ maitũ, tũkahota kumĩria thũkũma citũ na kĩrĩa gĩothe tũrĩmaga. Barabara mĩbutĩti itũ ĩthondekwo. Our fourth agenda nĩ thoko citũ. Ta rĩu inyuĩ mwĩna bahati nĩ mũrakĩrwo thoko. Ithuĩ thoko citũ ciothe nĩ ciakwamire. It is promises all the time. Thoko ta ya Kamahuha ĩtũire twĩragĩrĩrwo nĩ tũgakĩrwo, nĩ tũga citirĩ ciakwo. You see, so o kũndũ o kũndũ kwĩna priority tofauti. Ũngĩũka gwitũ Maragwa, o mũndũ ena kanyũmba gake, wetha nĩ ka ndoro, wetha nĩ ka mabati, wetha nĩ ga kĩ. Na arĩa mataikaraga gĩcagi-rĩ, nĩ maikaraga mburoti na mena tũnyũmba tũtheru na kũndũ kwega mangĩhota gũikara. Priority yao rĩ, ti gũthiĩ kũhihinyana kũrĩa na ciretwo concentration camps. Ũcio nĩ ũkorwo nĩ ũkĩte ningĩ. Njenga, nĩ wega kũ-inform a Kenya, because warora nyũmba ici ũrĩa irakwo rĩ, ciakĩtwo tũnyũmba tũnini mũno. By the way, ici nĩwona rumu ta ĩno tũikarĩte ya media ĩrauma nyũmba inya kana ithano. They are very small houses, icio iretwo affordable housing. Arabu igakwo nyingĩ, arabu mũkenderio goro, tondũ gũtikĩrĩ, ciothe cirauma 2 million and above. Koguo icio nĩ nyũmba ciĩna goro mũno. Waruta andũ kwao kũrĩa mararĩ na mĩaramano, kũrĩa maraikaraga wega, wamarehe in a very small room atĩ nĩ ũraciĩta affordable housing. Ĩyo nĩ kũrehere Kenyans confusion. Kaĩ matangĩaka nyũmba ta iria ciakagwo nĩ Uhuru na spacious houses and kũndũ andũ mangĩhota gũikara for a very long time? What am I saying? Kenyans nĩ marakonwo. It is conmanship. Ĩno nĩ thirikari ĩtarĩ ya wendi mwega, nĩ thirikari ĩtarĩ ya kũiguĩra andũ tha. Nĩ matirĩ na ũmũndũ wa kũrora na mone atĩrĩrĩ, these are Kenyans, they are paying taxes, nĩ mara deserve better services. That is not happening. Kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ mbeca ciao ikoywo igathiĩ mĩhuko ya mũndũ. Ta rĩu thaa ici tũraria, Njenga, NCIC kũrĩa ndaumire, kũrĩa kũrĩa manyingatire, tondũ nĩ manyingatire kũu, tondũ nĩ ndaugire nĩ maroraga ciana. Kũrĩa manyingatire NCIC, andũ matirĩhĩtwo mĩcara mĩeri 3. Ũyũ nĩ mweri wa gatatũ. Merĩga mũcara Dithemba. Merĩga mũcara December, na Dithemba marĩire matarĩhĩtwo mĩcara ya thikũ ya mĩeri 2. Koguo you kana andũ mareciria andũ nĩ gũthaka marathaka. Civil servants matirarĩhwo mĩcara in good time. The last time tonire civil servants matekũrĩhwo mĩcara nĩ hĩndĩ ya Moi. Niĩ ndaiguaga mami akĩrĩra, "Oi, mũcara ndũrĩ ũroka," hĩndĩ ya Moi, many years ago. Hĩndĩ ya Gĩbakĩ oka, mĩcara ĩgĩtuĩka automated by mweri 20, tondũ niĩ ndarutagĩra wĩra thirikari, ndarutaga NRB ndĩ karani. By mweri 21, Njenga, twakoragwo tũrĩhĩtwo mũcara hĩndĩ ĩyo tene. in 2012 kuma na kũu. But thaa ici kwĩna very many departments in government, 3 months matirĩ mararĩhwo mũcara wao, na nĩ ũkũigua State House ĩrahũthĩra 17 billion every year, 3 times the budget of Uhuru Kenyatta, whereas mũndũ kamũcara gake ka ngiri 22 ma ndarĩ arona. Nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, wakiri Nyamo, United Alternative Government, maũndũ maya mothe, tondũ thirikari nĩ rũĩ o kũrĩa aya maraga mbeca, no kuona inyuĩ mwaingĩra mũkaga mbeca kana mũkageria gũcaria kũrĩa mũkarutĩrĩra. Ndĩrenda kwambĩrĩra na kwĩra Wambui pole nĩ kũingatwo, ndĩmwĩre to ũyũ wiki waingatirwo, ona Gachagua nĩ aingatirwo, ona nĩ ndaingatirwo. Waingatirwo kũwe? County Government of Nairobi. No ũndũ wa kwĩ associate na Gachagua, no ithuĩ tũtikoragwo na mũhera wa gũcũnga nĩ ũndũ wa kũingatwo nĩ ũndũ wa gũsupport Gachagua. Na ngwĩre mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, no ĩhohe kidogo, no yatatĩrwo nĩ gabura ũguo ĩgokorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩ sprout. Njoke kwĩ mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mũtegi, na Mũtegi nĩ mũthuri mũgĩ mũno, tondũ nĩ ndĩmũthikagĩrĩria nginya podcast ciake ũguo akĩaria, no iguaga nĩ mũthuri mũgĩ, no ndiramenya kana nĩ gũcera andũ na aracera na andũ aya mũno. He andũ harathiĩ hagacenjia rĩu akora raini ta rĩu ekugaga atĩrĩrĩ. No mũrũgamo wake tho. Ĩĩ, na no mwega tũtira, no mũndũ witũ tugire tũtirĩrũaga ta nyũmba, no nĩ tũrĩ correctanaga, no Aembu na no kĩrĩma. Mũthuri ũyũ rĩ, njiguire akiuga atĩ ithuĩ twĩ United Alternative Government, tũrauga atĩ ona ngui ĩngĩũka harĩa no ĩthurwo. Ndugire my disunited. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Ũndũ wa kũreka. ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ niĩ ndĩ mũndũ wa DCP, tũtirauga ũrĩa ũgũka no tũmũthure. Ithuĩ presidential candidate witũ as per now nĩ mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, ithuĩ andũ a DCP. No tũkauga Rigathĩ wa Gachagua angĩgoka atwĩre ĩhĩ nĩ twaria na my brothers and sisters Kalonzo Musyoka, Eugene Martha Karua, na twatuĩka tinie nĩ Kalonzo, ithuĩ nĩ tũgetĩkĩra Kalonzo. Oka atwĩra nĩ Matiang'i na atwĩre nĩ maiguanĩte, nĩ tũmũhete kĩndũ gĩtagwo collective mandate, athi arie handũ haitũ, tondũ ona mbunge tũtũmaga ambunge. Mũmbunge wa Kasarani rĩ, nĩwe waragia handũ ha Kasarani, mũmbunge wa Maragwa nĩwe waragia handũ ha Maragwa, mũmbunge wa Manyata nĩwe waragia handũ ha Aembu taũni. So ngwĩre tũtirauga o kĩrĩa kĩrĩũka, tũrauga no tũthure Kalonzo, no tũthure Matiang'i, no tũthure Riggy na nĩwe preferred witũ. Ũndũ wa kerĩ, ngwĩre Mũtegi, nĩ ndĩrona narrative ĩno ĩrendio nĩ William Ruto ya kuga atĩ kwĩna andũ a Mount Kenya East na andũ a Mount Kenya West, onawe nĩ ũmĩrehire haha ũguo, nĩ ũrageria kũmĩcukuma cukuma. Gũtirĩ andũ a Mount Kenya East na andũ a Mount Kenya West. Andũ a kĩrĩma makoragwo me kĩndũ kĩmwe, na ũngĩrora history, tondũ ũkĩanalyze maũndũ, na nĩ njũĩ Mũtegi nĩ mũthomi, ũkaanalyzaga maũndũ kuma 1992, andũ a kĩrĩma matirĩ mathurana atĩ me East kana West. Mathuranaga ũndũ ũmwe, magathura Matiba, a Gĩbakĩ, a Uhuru, rĩu marathurire Ruto, me kĩndũ gĩkĩ. Koguo gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya East kana West, nĩ narrative ya mũndũ wĩtagwo William Ruto. Haya, tũcoke he andũ augire atĩ arĩmi atĩ a macani atĩ nĩ mararĩhĩtwo anga ciringi 60 atĩ per kg. Rĩmwe Arĩmi a kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kwanyu wa Mbui-inĩ matũma marauga kwanyu makandamia nĩ ciringi 20 kiro. Nĩguo kũrĩ ona nĩguo hau ona nĩho ngũkaga. Rĩu tiga rĩu acio Na kwao nĩ 120. Arauga atĩrĩrĩ, Rĩu arauga atĩ macani mararĩhĩtwo 60. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ Mũtegi, ti kũigua niĩ ndĩ mũrĩmi wa macani, I'm a small scale farmer, ndĩrarĩhĩtwo na ciringi 45, mbia nini gũkĩra iria twarĩhĩtwo mwaka ũcio ũngĩ. Koguo information yaku ti accurate. Njoke haha ngwĩre Njenga, United Alternative Government nĩkĩ ĩgwĩka ĩcenjie kana yamũke ũũ William Ruto atwarĩte bũrũri? Nĩ maũndũ merĩ peke yake. Ndũrabatara gwĩka maũndũ maingĩ nĩgetha bũrũri wagĩre. One, rule of law. Akorwo watho ugĩte tũthiĩ left, tiga kwenda gũthiĩ right. Akorwo ugĩte tũthiĩ west, tiga kwenda gũthiĩ east. Ũndũ wa kerĩ, fighting corruption. Nona tũngĩgĩa na president ũrarũgama taga Magufuli, akauga onakorwo wĩ brother yakwa kana sister yakwa, waungumia mbia, niĩ nĩ ngũtũma na wĩikio njera. Rĩu president ũyũ twĩ nake rĩ, tũrona agĩtua atĩ kũrĩa aretua nĩ arafight corruption rĩ, nĩ thirikari, nĩ thibitarĩ private ya Nairobi Hospital. Hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ gũfight corruption private hospital rĩ, Moi Teaching and Referral Hospital kwa Kenja nĩ kũgweragwa, Kenyatta National Hospital nginya macini cia dialysis gũtirĩ. Ngũhe example nĩkĩ tũngĩ fight corruption no tũhote gwĩka maũndũ maya mothe ma gwaka nyũmba tũtegũtaxi andũ, tũthomithie ciana burĩ, health ĩkorwo nĩ tũhũ. Nĩkĩ SHA ĩno tũrerwo nĩ Mũtegi nĩ ĩraruta wĩra? Mũtambo ũcio wa SHA ũcio wokire nĩgetha ũrutage wĩra SHA Nĩ twagũrire mbia cigana? Makĩria ma ciringi bilioni 100. Na Mũtegi ndahenanio kanjĩra. 108 billion. 108 to be precise. Thank you very much. Reke ngwire njengo na guku ona guku Royal Media ni kuri mitambo. Gutiri mutambo wa gu collect data ya andu agĩ gukinya 108 billion. 108 billion ti milioni 108, ni bilioni nyingĩ muno. Tũngĩ save mbia icio ona no tũciĩkĩre budget ya ministry ĩmwe ikorwo ciiganĩte ũguo. Tũthiĩ ngwĩre ũndũ ũngĩ. E-Citizen. E-Citizen, president atũrie services ciothe igũthiĩ E-Citizen, mbia irĩhagwo hau nĩgetha kĩondo kĩhote kwa ndĩ Mũkenya na Wambui na Mũtegi. Tũngĩthiĩ gwĩtia services E-Citizen, mũndũ nĩ atinagio ciringi 50 cia kambuni ĩyo. Kambuni ĩyo nĩ yao. Ndikwenda kũmĩgweta haha, no mũndũ ũrĩa aruta biacara ciothe cia Kenya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ. Gũtirĩ bata tũtinde tũkĩmũgweta. Tũthiĩ na mbere. Barabara ĩno ĩtagwo Nairobi Nakuru Highway. Ithuĩ nĩ tũramĩ question na tũkerwo atĩ tũramĩ question tondũ ndĩrathiĩ gwitũ kĩrĩma. Tũtiramĩ question tondũ ndĩrathiĩ gwitũ kĩrĩma. Tũramĩ question tondũ mbia icio iratũmĩra rĩ, nĩ igoti ritũ. Ona ithuĩ tũrĩ o part ya taxpayer, mbia icio ikũhũthĩrwo hau. Uhuru akiuma nĩ aheanĩte contract ya barabara ĩyo. Na aheanĩte contract ya kĩndũ bilioni 160. Kũrĩ Baranja, I think. Ĩĩ. And kũrĩ French company, 160 billion. Mũndũ ũyũ oka egwĩtwo William Ruto rĩ, akiona ũguo ti kwega, aca ti kwega, gũtirĩ kanyamũ ndarũma, ndingĩtĩkĩre thiĩ ũguo itarũmĩte kĩndũ, akĩmĩkanja. Makĩreview contract ĩyo, contract ĩyo umire ciringi bilioni 160 ĩgĩthiĩ bilioni 200. Koguo nona twĩna bilioni 40 tũtoĩ kũrĩa ciathiĩ kuma bilioni 160. No, no magĩka ũguo rĩ, tondũ ndĩrenda tũthiĩ one by one, nĩ ndĩrenda mũno thikũ ici tũthiĩ tũkĩraga. Ĩĩ, nĩ tũthiĩ tũkĩmeraga. Mwĩroreri ũrĩa kũhana. Maugire atĩrĩrĩ, barabara ĩno ĩgĩtigwo nĩ Uhuru Kenyatta yatigĩtwo ya lane igĩrĩ mwena ũyũ, lane igĩrĩ mwena ũyũ ũngĩ, yathiaga ĩgatuĩka ya lane inya mwena ũyũ mwena mwena ũyũ ũngĩ yakinya Naikuru. So marauga atĩrĩrĩ, President William Ruto akiuga atĩrĩrĩ, keyume kuma Rironi nginya Naikuru ya lane inya mwena ũyũ na lane inya mwena ũyũ nĩ ũndũ wa ngari iria, wongerereku wa ngari iria igoka. I think that's what I read. Nĩ ngũcokia thutha hau, reke nyambe ndĩkie nĩgetha flow ya meciria makwa ndĩgatuĩke interrupted. It's okay. On top of kũmĩongerera kuma bilioni 160 nginya bilioni 200, icio nĩ already bilioni 40. On top of that, contract ikoragwo ciĩ binding. Koguo tũngĩingĩrana na contract na Wambui, njoke ndĩmĩkanje, nĩ harĩ thogora ndĩhaga nĩ ũndũ wa gũka. Nĩ yatũrĩire bilioni 6. Rĩu hau nĩho ngũkaga. Ĩgĩtũria bilioni 6 on top of bilioni ici 40. Nona hau twĩna bilioni 45, 46. Tũgĩtũthiĩ Talanta Stadium ĩno ĩratuĩka nĩ ĩrakwo. Na nĩ stadium thaka, give credit where it's due. Our only problem ũcio nĩ thirĩ. No matirawĩta thirĩ, marawĩta securitization. No thirĩ nĩ harĩa ũtarĩ mabuku-inĩ. Tũraheo thirĩ wa bilioni 45. Na hau tiho thĩna ũrĩ. Thĩna wĩ rĩrĩ, twakombĩrwo bilioni 45 rĩ, interest rĩ tũrarĩha bilioni 100. Ni ndirĩ ndona bengi ona Kenya ona America ona Britain atĩ ũkombaga ciringi 50 ũkĩrĩha ũkarĩha icio 50 na interest ya ciringi 100. So hena ũkora na ũtunyani mũingĩ mũno. Ti it is not right. Tume hau ũguo. Contract ĩno ya Kanjiro ya Adani rĩ, yarĩ ya mabilioni ma mbeca. Rĩu thĩna witũ no tiarĩ expansion ya airport. Mũndũ wothe umagarangĩte ta Mũtegi kana Wambui kana ta niĩ rĩ, nĩ ũyũ no ũngĩthiĩ Dubai kana Qatar kana kũrĩa kũngĩ rĩ, stadium nĩ not stadium, airport nĩ modern na we can support gwaka stadium. No ũrĩa twĩraga Ruto nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũrenda PPP kana public private partnership ya gwaka airport kana kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ rĩ, tiga gũthiĩ na kũu India ũgethe mũhĩndĩ na kũu mwaranĩrie mũcainanĩre deal ũkĩambie gwaka airport. Tangatha kĩng'ang'a-inĩ uge atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gwaka airport na tũrenda kũmĩaka na kĩndũ gĩtagwo public private partnership. Akorwo hena mũndũ ũrenda gwaka rĩ, rehei bids tuone mũndũ ũrĩa ũgũtũhe njega. Nĩ tondũ tũthiĩ kana mũtegia na capacity ya gwaka, nĩgetha na akorwo na capacity ĩngĩ atĩa? Akorwo Wambui na capacity, to compare ũrĩa wĩna capacity with the lowest price and the best deal. No rĩu gũthiaga kũnegotiatĩra boardroom rĩ, hau hanegotiatagwo boardroom nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kickbacks. Na kũringana na gatiba ĩno itũ tweheire 2010, he kĩndũ gĩtagwo accountability and competitiveness. Ngĩrĩkia, ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo State House rĩ, State House kuma rĩrĩa William Ruto aingĩrire na mĩaka 3 peke yake, Ciothe ciĩkĩtwo renovation ona ũkarigwo akomaga kuo rĩ. Ĩno ya haha Nairobi rĩu ĩhana Airbnb. Ngwĩciria nĩ ũthiĩte kuo ũkamĩona. Aya, agakora kamburo thaka akaruta agekĩra rami. Ningĩ igaikara akona rami ĩno ningĩ ti njega. Akaruta rami agekĩra kamburo. Bũrũri ũrathiĩ atĩ nĩ gũkũra ũrakũra third world rĩ. Ndũkoragwo na laxity atĩ ya gũtũmĩra bilioni makĩria ya 10 kũ renovate State House peke yake. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ ti mbeca ũtakoragwo. Mbeca ikoragwo nyingĩ mũno. Tũgĩa na president ũramenya ũrĩa ũreka mĩaka 10 nĩ ĩiganĩte gũtũruta kuma third world atũtware first world ategũtura tũrathiĩ Singapore. To nginya tũthiĩ Singapore, no tũkorwo twĩ first world na twĩte o Kenya na tũkorwo twĩ bũrũri wa mbere ya Africa. So ũgacoka kĩa mũico biũ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ aratwĩra nĩ aratwĩkĩra nyũmba na thoko. Gũkũ nĩ kũ undermine devolution mũtegi ngwĩre nĩkĩ? Katiba ya 2010 rĩ nĩ outline the functions ya cia county government na national government. Markets kana thoko ucio ti wira wa William Ruto no arega kurekereria tondu ni marenda handu megu control mbia ici nigetha tenda cia cuma na thimiti na muthanga na mahiga na kiria kingi na tairo mahote gu control kindu gitagwo nyumba nacio ri bado it's also a devolved function. So korwo ni aramini wega akienda gutwakira nyumba ri na menye migunda ikoragwo ya county na nikio urona makigia na county imwe ta Kiambu angioyaga mbia ici agacinengera county 47 inyuĩ akai mathoko manyu inyuĩ akai manyumba manyu na president ya Nairobi ri ti ũngĩmenya kũrĩa kũrabatarĩkana thoko gũkĩra gavana wĩ Tana River ti ũngĩmenya thoko ĩrĩa ĩrabatarĩkana Murang'a gũkĩra Irũngũ wa Kang'ata. So that is our issue kana ũcio nĩguo thĩna witũ na William Ruto. Sawa, hei ndagĩka ĩmwe nani njoke njikĩrie SMS no irathi na mbere na kũingĩra. I went to a certain medical facility as an outpatient. The bill was 3,200. I paid Kenya shillings 2,850. SHA paid the rest. Ũcio ũngĩ nake akauga DCP watakuja kuiba wili ya Kenya waseme Kenya ni shamba yao. Mary aratwĩrora Kasarani. Ũcio ũngĩ nake akauga good morning, Njenga. Thank you very much for the show. Very informative and very sober and mature. Aretwo Janet aratwirorera kuria CBD. Thank you very much. Ucio ũngĩ nake akauga Njenga ke guthomere Njenga, tafadhali eleza madam hivi tikwenda twendete Gachagua no niwe uratwaririria gwa kahinda gaka. Exactly. Yep. Niwe uratwaririria gwa kahinda gaka. So I think no nginyagia andu makihocia haria mekuhota. Twacokereria na nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ mawoni manyu marĩa mũrathiĩ na mbere na gũtũtũmĩra na o mũndũ ena ũigĩrĩrĩki wake wa gũkorwo agĩtũtũmĩra mawoni make thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ tũrĩcoka tũranie mũndũ ũgwĩtwo Bosco rĩrĩa tũkwaria cia ũrĩa thirikari ĩreka na harĩa thirikari ĩkinyĩtie. Thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ĩcokanĩrĩrie bũrũri wĩ wothe, tondũ the president is a symbol of unity and the presidency actually is a symbol of unity. Tũgwĩka atĩa tũcokererie bũrũri wĩ wothe tũtigaite tũkĩonoria? Inyuĩ no mũrĩcoka mũtwĩre nayo United Alternative Government, na mũno mũno nĩ ngwenda kũigua kuma kũrĩ inyuĩ mwĩ mawakiri. He ũndũ Chief Justice araugire nĩ tũkwarĩrĩria tũgĩcokereria tũikiria coke kahinda atarĩ kũnene. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Mwaka ũcio ũngĩ nĩ ũrathirire o kiugaga nĩ ũkũgũra ndume kwene. Wĩra witũ mũnene tũigire nĩ gũgwethera mĩgũnda ĩrĩa ĩna mabataro marĩa binadamu akoragwo akĩenda. Mĩgũnda itũ tũna 200,000, 300, 400 nginya 500,000 na yothe ĩrĩ title deed. Mĩgũnda itũ yothe nĩ tũheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na deposit no 100,000 tu. Na rĩu tũkĩrĩ na mĩgũnda Matu, Kamuru, Joska, Mala, Kandafu, Koma Hill na Eastern Bypass. Haiya, tũke ũgũre. Nĩho hau. Tuhũrĩre thimũ 0798 555 444. Awega Company Limited, turning tenants into landlords. Krishna, we ndũroka? Haiya, wona mũhiki ona mũhikania kuo rĩu mũhunjia egũkũ nĩgetha akorwo akĩrathima kĩhiko kĩanyu. Ndĩragĩũka ũhiki gwĩka atĩa? Thikĩrĩria, hoya gĩathĩ tondũ rĩngĩ rĩu mahoya maku no mateithĩrĩrie mũtumia orirwo nĩ mũriũ. Wagwan, rĩrĩa waigua nyĩmbo mwaki ciagwetwo nĩ kĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku? Mwĩgangaro cemania na ithuĩ kwambĩrĩria Monday to Friday Inoro TV thaa 10 nginya 12 ngetwo Jonatu Gĩkonyere kuma India, son of Murang'a. Yes, na nĩ waigua nyĩmbo ũkamenya DJ Smalls nĩ akinya nyĩmbo nĩ mwaki mwaki. Na gwagĩkinya mũthenya wa Friday tũga pose ngũrehere Fashion Friday mĩhumbĩre ya kĩrĩu. Look what the hot body can do. Nĩ mwĩgangaro Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ciũria cianyu kana mawoni manyu magathiĩ na mbere nĩ gũkorwo makĩingĩra. Nĩ ngũgeria tũgĩrĩkĩrĩria, nĩ ngũgeria ũrĩa tũgũthiĩ tũthomete mamwe. No he mũndũ ũrauga Gatũngũrũ Tea Factory Murang'a tũrarĩhĩtwo 33 shillings macani mao. So no tũgũthiĩ tũgĩcithomaga ciothe. Ũcio ũngĩ akauga what about the loss ya e-citizen, we are losing a lot. Anake aratwĩrĩra maragwa. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Bosco, nĩ ngwendaga tũmenye ũrĩa naguo president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka gũkorwo agĩcokanĩrĩria bũrũri, you know, tondũ rĩrĩa tũkuona nake nĩaingĩra level ya gũkorwo magĩcokanĩria na andũ megwĩtwo United Opposition, rĩrĩa tũkuona nĩ manjia gũcokanĩria, you know, nawe nĩwe ũratuĩka nĩwe symbol ya gũcokanĩrĩria andũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, hau naho atĩa? Nĩ wega mũno nĩ kĩũria kĩu, na mbere ya ngũcokeria menda ũmbĩtĩkĩrie 1 second. Aya maroneka nĩ arutwo ega mũno a Gachagua. Arutwo a Gachagua akũrekagia ma bombshell imwe cia maveni imwe cia ma, for example, ndeto ya kaũa mabati manjani mabati kwerewa atĩrĩrĩ, manjani ma KTDA factories iria factory irĩbagwo mostly kũringana na quality ya ndwe ya manjani kwa tondũ kũrire nĩkuo naguo kũrarĩbĩrwo na ciringi 60, akorwo kwĩ factory inya cia Embu irarĩbĩrwo na ciringi 55, ciĩngĩ 50, na nĩ factory ithatũ cia Embu kwa wakora mararĩbĩrwo na 35 na 45, no etĩkirie wega auga ira 45 kuo nĩ auga factory nginya ũkathi tondũ na gũkũ kwa Kisii factory ta ĩtagwa Ogembo ũkethera imwe irarĩbwo na ciringi 30, so depending na quality ya manjani. But ũrĩa ngwenda kuga thogora wa manjani nĩ ũrongerereka. Wa kaĩrĩ nĩ mbugaga nĩ student ega Gachagua nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Gachagua araugire goro auga atĩ in the next 6 months SHA will collapse, you know, gwikira nginya Kenya panic. Gwikira andu tugua, I mean, arawe atongoria rimwe tuvecage andu hope na tukamera rucio rwega ni gukagia wega wega, ukiraga andu cia ikagwa rucio. Tukiaragia ũhoro nginya wa affordable housing, turarĩtie ũhoro wayo, my sister ararĩtie ũhoro wa affordable housing. Nenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩna ka my niece karathiĩre kagũra affordable housing, kambĩra uncle nĩragũrĩra affordable housing, nĩ wetĩkie wega uga nyũmba ĩrĩa ndua milioni cigana cierĩ, all you need to do in boma yangu nĩ kũregister ũrĩhe 5%, 5% ya milioni igĩrĩ nĩ ciringi igana rĩrĩ rimwe from there urivage wa mweri. So information nĩ waria wega, lakini information ĩrĩa tenayo nĩ atĩ wana mundu wena tupia twake 50,000 100,000 no athira akathira kido na akaoni nyomba. Ngicokia kiuria kiu kia ororia kia rais gukora agicokaniriria bururi na gukora magicokaniriria na andu a disunited opposition. Uria kubatie gukora ni atiriri, atongoria onthe wa mundu guonthe ureigua ni ureita mutongoria na no aende giti ni wega ekuage na njira na gikiro kia kuonania kene mutongoria. Riria waikia kirumi kere kere mutongoria wa bururi tondu nwese kene presidential te acokia riu kora veteria nginya andu aria urera magakuthura tondu uronania ungigatuika rais ugatuika rais wa nayo wa kurumana na gwikaria ciugo. Na ukaroria wega bururi wa Kenya turore vau tuthiite na mbere kwina andu wingi kwenda correct wa mwico wa thoko. My brother auga voro wa thoko na uria thirikari ya national government irosa thoko thoko mostly national government kera collaborate na counties ikaruta some amount na national government ikaruta the other amount igetha magote gutuma mathoko na bururi wa by the kuria gwetwo Embu kwina kesi evo iria wa muthende kwenda kumuririkania no irathi na mbere kesi yo nira there was a ruling irathondekirwe gwatuika maya aya maturite maugete ke gĩthurano kĩairwe jaji araugire mathanduku marugũrwe mathatu matheri ithanduku ria vandu betagwo Kaungu polling station na ingi itagwo Gĩtivũrĩ 1 na Gĩtivũrĩ 2 wakororia icio nicio kũrugũrwo mathanduku mo kura cionthe ciĩtũrũrũirwo koguo kaundu ne gwirana makiuga ati kura ikarutwa cionthe ciĩtũrũrũrwe. That's not a fact, that's not true. Na riu uguo nire macindwa uguo ni UDA kĩama kĩu kinya kesi ene egoti maukete gucindwa tondu mathanduku marugurwa methire ni macindwa riu magacoka mauge wingi atia ukacoka ukeyuria DCP igituika ni kiama kinene na nginya by election ira eva uguo cionthe UDA ni erocire na nginya DCP ndiavota nginya kureta candidate thiini wa mbere north wondi icio acio iri ukeyuria atiriri DCP ni tuikaga ni nene na ina members engi ke members icio maiku tondu ukethira thiini wa Kenya right now ciama iria igiri inene muno thiini wa Kenya na nginya ukona research ira ikagwo opinion poll ni UDA na ODM na vinya wa kiama is as good as a member aria we nao no twetererete uvirage andu rariri ukimeraga one term two na andu ina members aria magagwikiria kura umenyeka yo we baseke koguo ni wega ukore mutongoria weterete ugakorwo gicinda kithurano giukite na by the naroria atongoria on the united opposition uguo mareita maigwa ni alternative government atongoria acio engi vau metererete mangega metererete makarugama macindwe mathie metie handshake thiini wa President William Ruto kathiti ya last week irembarie gege kauga rimwe Gachagua na acio atongoria engi ni maratumana utuku makiuga ni marenda handshake mbere ya nginya ndu kithurano ukaroria atongoria acio ukaroria mundu gwitwa Matiang'i. Matiang'i has no party because Matiang'i akora deputy party leader wa Uhuru gutie kirore angi saina tondu is a deputy ataumite bonja akavura thimu mutongoria tusaine ava ka tutiga saina iro atongoria acio kamarori uguo mevangite meterete tu auka kuvanga gucindwa 2027 ni William Ruto niki magacirwo ni tondu agenda taru ino William Ruto ene ya Singapore. Just to give you an example kaira kadera tuthi ihenya tondu he handu tuguthie matura-ini ngauga taru agenda ino ya William Ruto ya 5 trillion ya Singapore no ende no mikire kenjeri ukauga anga ekara ukaroria project icio iraga rironi mausamiti ya kwaragia boro wa thaino barabara yathondekwa andu magenda na kuna 8 hours mundu agendage kuma ku va Nairobi kuthi kwao na mathaa mairi andu acio makarega kwa William Ruto niki barabara ĩrĩa tungwirire ya Meru ĩrekerwo ya nithi ya ĩrĩa ikathondekwa ya 7 billion tuka andu akirima makarega kwa William Ruto niki barabara ya kuma taru ya Marua kuthie Nyeri ni irathondekirwe andu a Embu na Meru mekirirwe barabara kuma Makutano kuthie Mwea kuthie Embu Chuka Meru amin nginya Maua kana nginya Isiolo ndugo challenge mukaria kuthura William Ruto niki andu a Thika Road andu a Thika Road matura maririte no ndu wa traffic mekirirwe expressway surely teno turona ava makaria kumuthura niki icio ni promises icio gutire kindu tuonete njenga mau ni maundu ma kwirirwo gutire kindu tuonete and by 3 years ya leadership ya mundu ni ubataire gukorwo ukiona atiriri maciaro the same way wahanda mbeu umuthi within 3 months ni ukwambia kuona maciaro mayo. Kiria William Ruto areka ni go sell hope which are lies. The same way ahenirie andũ 2022 nĩguo aroka gũtũhenia. Rĩrĩa Kenya Angĩkorwo bara nĩ gwakwo rĩ, Rĩrĩa Kenya yagĩte kwambĩrĩria the nĩkĩ? 60 in Africa, the 60 economy. Nĩ tondũ nĩ atwarirwo hau nĩ Kibaki na Uhuru. Kibaki It's not the work of, namba William 10 mbere Ruto. hose gĩtĩ. No, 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 no. Nĩndĩrenda tũthiĩ rĩrĩ, nĩndĩrenda tũthiĩ, nĩ tũgũthiĩ matũra-inĩ, no tũtanaingĩra, tũtanakinya hau, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ ngwenda kũigua woni wanyu mwĩta mawakiri. Mũndũ ũgwĩtwo Chief Justice thĩinĩ wa ceceni ĩmwe, think arĩ Spice FM, nĩ aririe akĩũrio kĩũria kĩa kana mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua kana no arũgame gĩtĩ gĩa president, na akĩaria akiuga mũndũ ana impeach or you stand impeached. Acoka akiuga atĩrĩrĩ, ũngĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 10 wa nginya rĩrĩa appeal ĩgathiĩ through, ũthiaga na mbere na gũserve kĩoho kĩu. Nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩ harĩ kanya gake angĩrũgama ta mũtongoria wa bũrũri? Hau Njenga, nyambe njuge Chief Justice nĩ egũbatara kaunagĩra kanua ithĩgĩ rĩmwe, tondũ ta rĩu mwaka wa 2022 agĩtua cira he maũndũ moru aririe ma kũruma arĩa marehete cira igoti-inĩ, na rĩu ona ũguo araugire ũhoro wa atĩ Rigathĩ Gachagua ndangĩrũgama, that is not the truth, because cira wa Rigathĩ wa Gachagua wĩ igoti-inĩ. Igoti o rĩu norĩo Chief Justice aratongoria, na igoti cira ũyũ wĩ igoti rĩ below Chief Justice. Koguo andũ arĩa me thĩ wa Chief Justice rĩ, Court of Appeal judges na High Court judges rĩ, me rungu rwa Chief Justice. Koguo rĩrĩa Chief Justice are pronounce maũndũ rĩ, nĩ ta gwĩkĩra ciugo kanua, nĩ ta gwĩkĩra meciria ma judges arĩa me rungu rwake ũrĩa magatua macira ma Rigathĩ wa Gachagua. Noguo tiguo gũbataire. Yes, Rigathĩ wa Gachagua nĩ impeachirwo nĩ William Ruto, na cira wake ũrĩ o igoti-inĩ until I exhausted the avenues of appeal, until Court of Appeal kana Supreme Court ĩ pronounce it kũringana na cira ũyũ, he can still run. An example, a good of example ya mũndũ ũrĩa ũhotete kũrun nĩ Karũngo wa Thang'wa. When he was running for senator, nĩ mathire igoti-inĩ kũrora ũhoro wa impeachment yake rĩrĩa ma impeachagwo na ũrĩa na Waititu. You remember? And he was allowed to run as senator. Kwĩna cira wa Sonko, a very good example. Sonko erirwo ndakaran tondũ the highest court nĩ pronounced nĩ kiuga nĩ stand impeached. So there's a difference. So until these courts conclusively cideal na mateno, Chief Justice abataire gũikara akirĩte, tondũ ndoĩ kana cira ũyũ nĩ ũgoka mbere yake. Na rĩu cira ũyũ ũngĩũka mbere yake rĩrĩa already erĩte the public ũũ nĩguo gũgathiĩ rĩ, there you cannot find any justice. Hau no erwo e recuse kana eherie, tondũ arĩrĩ already ena opinion ya formĩte. Tũtiũĩ kana maũndũ marĩa Gachagua a impeachirwo ũrĩa magatuo, kana magatuo kana no nĩ mama kana ti mama, kana nĩ gũgatuo kana the procedure was fair or not. So until that time, let us shelve those matters for now. Do you feel nĩ ũgwĩciria hihi cira ũcio nĩ ũgũkorwo ũthikĩrĩirio kana nĩ ũkũrehwo mbere ya magoti ithurano citakinyĩte? Cira ũcio already wĩ igoti-inĩ as at now. In fact, ũrĩa Chief Justice angĩreka rĩ, nĩ gũthikĩrĩria cira ũcio kana gũbanga andũ arĩa me below her, tondũ nĩwe mũtongoria wa judiciary, abange nĩgetha macira maya mothe mathikĩrĩrio. Na to ma Gachagua, kwĩna macira maingĩ mũno me mbere yao na matirĩ maratua. So we hope no mahote gũtua nĩgetha na ithuĩ tũkahota gwĩthurĩra president witũ, tondũ it is also an infringement ya right ya mũndũ kũmũgiria kũrũgama. And that is the constitution. O mũndũ ena wĩyathi wa kũhota kũrũgama. So kwambia kũrehe vikwazo hapa kule, maybe arathoma script ya William Ruto, tondũ William Ruto nĩwe wake impeachire Gachagua, maybe nĩwe ũmũgaidĩte ũrĩa egwĩka. Na nĩ ndona Standard Nation, I mean, Standard newspaper ũmũthĩ ĩna a very big headline that the judiciary is biased. So angĩkorwo Ũguo nĩguo mararia rĩ, then it means they are biased and matifataire go serve the people me biased. It should be a neutral court. The same way turauga the president is a symbol of national unity. Rĩrĩa kũrũgama kũrĩa igũrũ kwambia kũruma andũ anga inyuĩ mwĩkire, anga inyuĩ mwĩkire, o tondũ nĩerwo nĩ mũhĩnju rĩ, that is not how the president should behave. He should behave as a uniting factor, mũndũ wa gũcokanĩrĩria andũ handũ ha kũma separate. Nĩ ndĩrenda gũcokeria mũteti nĩ auga twĩ disunited. Nĩguo tũtikaume rĩrĩ tũtika Ya Chief Justice. Track ya Chief Justice. Ndĩrenda gwĩtĩkania na Wambui igana kwa igana. Kĩndũ ngwenda kũmũteithĩrĩria no the article, the specific article, tondũ ithuĩ mawakiri tũrutaga wĩra na evidence. Ĩtagwo article 99.3 of the constitution. Ũngĩthiĩ ũthome yugaga ona ũngĩkorwo wohetwo, ngũhe example ta Waititu nĩ aratũrĩte njera, no nĩ araumire na apiro, etereire apiro yake ĩthire. Gũtirĩ mũndũ ũmũgirĩtie kũrũgama tondũ article 99.3 yugaga until you exhaust all avenues of appeal, ndũngĩrĩtio kũrũgama. Nĩkĩ the rationale kana meciria marĩa matũmire andũ arĩa mathondekaga gatiba mauge ũguo nĩ rĩrĩ, we Njenga no ũnyitwo nĩ thirikari malicious, ĩgũtwara igoti-inĩ, ĩkũndũraga igoti-inĩ mĩaka 5 kana 6, ĩkũgirie kũrũgama, igoti rĩgacoka riuge ndũrĩ na mahĩtia na nĩ wagĩrĩirio kũrũgama. That's something that is irreversible. Point number 1. Point number 2, Chief Justice rĩ, he kaũndũ arariganĩrwo. Majaji magĩrĩirwo nĩ gwĩ-pronouncaga judgment-inĩ na ruling-inĩ, ti mĩcemanio na ma TV na radio icio. Ũcio wĩra agĩrĩirwo nĩ atigĩre atĩ ti ta ithuĩ na Wambui na Mũtegi. Koguo pronouncements ciake ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ judgments and ruling. Na ngwĩre ona waigua agĩtwo Chief Justice, ndakoragwo na hinya wa kwĩra aya methĩ ũgũtua cira ũyũ ũũ no no no. Akoragwo e head wa kĩndũ gĩtagwo the administrative, he's the administrative head, in charge of administration. Otherwise kĩndũ gĩtagwo judicial independence, ndangĩhũrĩra nginya magistrate thimũ amwĩre atĩrĩrĩ, Tuo. Mũtegi ena kesi hau ũguo nĩ ndĩrenda ũmuohe, kana Mũtegi ena kesi hau ũguo nĩ ndĩrenda ũmũrekererie. Ĩyo ĩtagwo judicial independence, agĩrĩirwo nĩ gũtigĩra majaji macio. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre, onakorwo Chief Justice nĩ mũndũ serious rĩ, ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma macira me igoti-inĩ o ta ũrĩa Wambui auga, tondũ cira ũcio rĩ ũkuma High Court ũthiĩ Court of Appeal, wauma Court of Appeal rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũ? Supreme Court. We nĩwe mũnene wa Supreme Court, na rĩu wĩ mũnene wa Supreme Court, angĩkorwo already nĩ ũre pronounce rĩ, ũcoke ũkorwo it will be a tricky situation. Koguo Chief Justice nĩ tũrenda kũmũthaitha na tũmũ advice as advocates of the High Court of Kenya nĩ atoni down na torĩa Wambui auga aunĩre kanua ithĩgĩ, eterere maũndũ mamũkore harĩa bench-inĩ atue cira. Yes. Ndenda tũcoke ũguo ũgĩtiriha. Ngĩtiriha rĩ, nyambe njuge nĩ wega mũno kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa gũtwĩta show ĩno. No ngwĩre niĩ ndĩ mũndũ wa DCP na ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground. Ta rĩu last week tũrarĩ kũrĩa kwanyu Gabete, na ndĩraiguire andũ a Gabete nĩ maragwĩciria meciria mega na ma thayũ. Ma thayũ. No he ũndũ ndĩraiguire makiuga, nĩgetha magwĩcirie meciria macio me complete rĩ, no nginya wĩtĩkĩre gũthikĩrĩria ground. Otherwise waga gũthikĩrĩria ground rĩ, meciria macio megũtuĩka tũhũ. Na nĩ wega gũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo ona Waihũre ha ndarĩ haha, onake no ngũtũmĩtwo nĩ mũthikĩrĩria ndĩmwĩre andũ nĩ mendete Inoro mũno, na ta rĩu nĩ marathikĩrĩria Inoro marĩ aingĩ mũno, no he kamwario Icio tigana nacio. Araugire na nĩ twagĩtiga, koguo nĩ acenjerie nake. Icio tigana nacio. So otherwise njĩre andũ a Kasarani nĩ ndakena nĩ gũtũthikĩrĩria tondũ nĩ maratwandĩkĩra message nyingĩ mũno, na o ta ũrĩa tũkwambĩrĩirie tũmere mathiĩ na mbere na kuoya kura nĩgetha tũgacenjia thirikari ĩno ya UDA, twĩkĩre thirikari either ya DCP kana ya United Opposition. Asante, asante Wambui, tũkĩrĩkia. Thank you mũno Njenga. Ngĩtiriha nĩ ngwenda kwĩra andũ atĩ wakiri ũrĩa mũnene mũno wa Raila Odinga etagwo Paul Mwangi, atũrĩte e mũrata wake for very many years. He maũndũ araririe ira na arauga atĩ Raila Odinga arĩ na exit plan ya ũrĩa akauma kwa William Ruto, na arĩ na exit plan ahũthagĩra Sifuna mena Babu Owino, nĩkĩo makararagia thirikari ona Raila Odinga e thirikari-inĩ. Ũguo nĩ gũtwĩra atĩa, Njenga? Ũguo nĩ gũtwĩra atĩ Raila Odinga gũtirĩ trust kana ndarĩ na mwĩhoko na William Ruto. Mau ngũkinyia hau. Ningĩ njĩre andũ a gwitũ Maragwa nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ ngũka twaranĩrie nĩgetha tũtware Maragwa itũ mbere. No ndirikanie mũno mũno mbeũ njĩthĩ itũ nĩ tũgũkorwo na mũgithi wa Tuko Kadi, sponsored by Wambui Nyoto, Kuma Wednesday nĩ tũkambĩrĩria harĩa Keno, na mĩthenya ya mĩgithi ĩyo ĩngĩ nĩ ĩgũbangwo, na nĩ ngũmwĩra twarĩrie yuthi itũ, tũmere metĩkĩre maumĩre nĩgetha maregister kandi. Na Njenga, no nyende tũcemanie nawe mbunge mwaka wa 2027. Koguo nani no ngũ encourage ũka kĩama gĩkĩ gitũ. Kareno itũ ya ngirini nĩ thaka mũno na nĩ njega, na nĩ njũĩ nĩ tũkahota gũtungatĩra akaranĩria na inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Arĩa othe matũma message, nĩ ndĩmwendete. Asanteni sana. Asante, asante. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ kuga one second, mbuge ũhoro wa separation of powers. Ũguo maria ũhoro wa Rigathi Gachagua kũrũgama, it's totally impossible, nĩ tondũ separation of powers, Rigathi Gachagua arutirwo through process ya bunge, na ũkaririkana nginya vĩndĩ Supreme Court ye pronounce ikiuga majority arĩa engĩ thĩinĩ wa parliament nĩ andũ a Azimio. Bunge nĩ yaovarurire kesi ĩyo na ĩkiuga Azimio te yaĩ majority, na mbunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kuga judiciary nĩ tigane na maũndũ mao. Rĩmwe mbunge ĩkũthondeka maũndũ, ĩthondekaga ĩta igoti wa nayo judicial, koguo ma respect maũndũ mao. Koguo chances cia na mũndũ gwĩtwa Rigathi Gachagua gũkorwo akĩrũgama gĩtĩ is totally impossible. Arĩa maramũrũmĩrĩria nĩ mamũrũmĩrĩria na akĩmenyaga ũndũ ũngĩ wa mũico wa kerĩ. Ngĩrĩkĩrĩria ũngenda kuga andũ a kĩrĩma nĩ wega twĩcirie na tũrorie thirikari ĩrĩa twĩkĩrire gĩtĩri nĩ naĩ mũno gũkora nĩ twathurire thirikari, ĩbĩndĩ tũrerwo tũmĩtiganĩrie, tũthiĩ kwĩ mpango wa kando, nĩgetha rĩu tũtice mpango wa kando ciagatwĩrĩra atĩa. Na niĩ nĩ ũmwe ngoretwo ngĩ thirikari ĩyo 2022, mm. na ĩrame support na andũ a Manyata constituency nĩ makoretwo makĩmbũria na njĩra nene, na nakwĩrire the other day nginya athuri mayaku gwakwa marambũria nũgame gĩtĩ kĩa member of parliament ta mũjumbe, na nĩ mwĩtĩkĩru nĩ tondũ nĩ monu mathĩna marĩa makoretwo menamo, na njĩra ĩrĩa ya gũsolve mathĩna mau mamwe ti gũsolve atwe na gũkũ nja, taguo ngoretwo ngĩmateterera ta gũkũ kwa Inoro na kũndũ kũrĩa kwingi, nĩ gũmateterera nginya twĩ mbunge nĩgetha tũvote gũcenjia mĩtũrĩre yao. Thank you mũno, Njenga na Inoro, nĩ tondũ wa gũtũba kanya gaka kwaragĩria andũ, na Ngai nĩ arathime andũ etu, tũrute wĩra na njara cietũ nĩgetha tũvote gũkinyithia vau mbere tũthiĩ wa wega. Thank you. Na Njenga, mũndũ ũyũ nĩ auga twĩ disunited opposition. Ndĩrenda kũmwĩra twĩ a very united opposition, na united opposition wiki ĩno yothe ĩracera kũrĩa Ikamba. Koguo ũngĩenda kuona unity ya Rigathi wa Gachagua, Matiang'i, Kalonzo Musyoka, Musyoka, Eugene Wamalwa na acio angĩ othe, wĩrorere ũrĩa na gũkũ Ukambani gũgũkorwo. Na mwaka 2027 mũtikarae gũthiĩ handshake. Ona tũtingĩenda handshake na oragani. Tũramĩtie nginya thaa ino ũtukũ. Tũtingĩgona, tũtikenda handshake na oragani. Ũguo ũrauga wa separation of powers tima, tondũ igoti nĩrĩo rĩagiririe BBI ĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ rĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo checks and balances, nĩ rĩchekaga branches ici ingĩ cia thirikari. Na no rĩo rĩinterpretaga masheria, watho wothe. Asante, asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. He mũthuri ũtwĩroragĩra mũno wĩtagwo Cuba, nĩ amũgeithia. Nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Cuba, nĩ amũgeithia mũno mũno mũno. Poleni sana Cuba. Na anjĩra neighbor yake wĩtagwo Teacher Amos nĩ akwĩrĩirwo nĩ mwanake wake wĩtagwo John Mũcerũ Ben Suda. Koguo poleni sana nginya kũrĩ mwarimũ mũno mũno mũno, na mathiko magakorwo mara kũrĩa nĩkũ Marungu mũthenya wa Jumatano, mwĩrĩ kũrĩa SDA Gacie. Poleni sana mwarimũ. No tũgũthiĩ tũkĩnyitanagĩra nginyanagia mũthenya ũcio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mũgĩthiĩ na ithuĩ mũtũhoere gwitũ kũrĩa gwitũ Kabete harĩa mwĩ mũto gwitũ rĩ, kwĩna mathiko maingĩ mũno mũno mũno. Ira tũrarĩ tũthikĩte andũ hakuhĩ atandatũ in a span of 3 weeks. Koguo he mũirĩtu wĩtagwo Bona, Caroline Wambui Bona, nake tũkamũthika rũciũ. MCA witũ wĩtagwo Wakul, nake nĩ akuithĩtie baba wao, koguo nake agathikwo mũthenya wa Thursday. Nĩ kiumia kĩna maũndũ maingĩ mũno kũrĩa gwitũ. So asanti. Kiumia gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa gĩtagwo kiumia gĩtheru. Gĩtũmi gĩkĩ nĩ kiumia kĩrĩa kĩa Easter. Koguo maũndũ-inĩ marĩa mothe mũgũkorwo mũgĩka, rekei tũkorwo tũkĩiga thayũ, na tũkorwo tũkĩaria cia thayũ, na tũkorwo tũkĩhoyanĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũmũthĩ tũgũthiĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, nĩkuo nĩrĩo itũra rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrora rũcinĩ rũrũ. Na taũni ya Nyĩrĩ yanjĩrĩirio nĩ mũkoroni kana mũbeberu mwaka-inĩ wa 1902. Ĩta ceceni ya kambĩ ya mbirarũ cia mũthũngũ. Kũu nĩkuo taũni ya Nyĩrĩ maigaga, magĩcoka magĩtwara athikabu aingĩ mũno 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 kũu, na mũno makĩria athikabu a kĩndũ gĩgwĩtwo kanitha wa Catholic. Makĩgayana athikabu a Catholic magĩtwarwo kũrĩa Nyĩrĩ, ĩrĩa yanjĩrĩirio in 1902 ĩta kambĩ ya mbirarũ cia mũthũngũ. No nginyagia rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra haswa rĩtwa Nyĩrĩ riumanĩte na kũ kana rĩmanicaga atĩa. Ona tũthiĩte mũno mũno, tũkĩaragia nginya na athuri akũrũ, tũkĩaragia nginya na atumia akũrũ, na ti aingĩ mũno marahota kũmenya kũrĩa rĩtwa Nyĩrĩ rĩaumire. No reke ũhoro ũcio wothe tũkorwo tũkĩheo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Theuri wa Mbogo. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime.